Nĩ rũcinĩ rwega mwĩroreri rwa tarĩki 17 mweri wa 11 mwaka wa 2025. Tũrĩ na ngatho tũgĩkwamũkĩra na gũkũnyita ũgeni mĩtambo-inĩ ya Inooro TV. Ĩno nĩ tabarĩra ya uge waku. Mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ndereti ĩratũhutia na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, na tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩ mwana wa kahĩĩ. Nĩ ihinda rĩrĩa mwana wa kahĩĩ arakĩra gĩkĩro kĩu kĩngĩ, nĩ ihinda rĩrĩa rĩa mambura ma irua. Na reke gĩcimu ngũikĩrio twarithie hau hangĩ. Tirĩ ũndũ ta nganja nĩ njũĩ ũmũthĩ Gathoni hanini nĩ ũgũkorwo nja, no no tũgũgĩtwarana hamwe nĩ ũndũ wa tabarĩra ya uge waku. Ũmũthĩ tũrakĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ irua rĩa mwana wa kahĩĩ, na ũkĩririkane nĩ ũndũire wa Mũgĩkũyũ kuma matukũ marĩa ma tene. Gũtirĩ mũndũ ũtoĩ mwaka ũgĩthira imwana nĩ cithiaga handũ cikagimara. Matukũ maya kũrĩ na kũndũ kũingĩ maragĩkorwo magĩthiĩ, na nĩ tũgũkorwo na ageni matiganĩte magĩtũmenyithia kũrĩa makoretwo magĩthiĩ, mabundithio marĩa makoretwo magĩbundithio, na hihi nĩ marathiĩ ũguo mwana wa kahĩĩ agate mwerekera na tũkona mĩtugo mĩregenyũku. Hihi nĩ kĩĩ gĩkĩ kĩrathiĩ na mbere gĩkĩũraga harĩ mwana wa kahĩĩ? Mwaka mũhĩtũku tũtiakorirwo tũgĩtabania irua na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ ũndũ wa mũtaratara wa gĩthomo, no mwaka ũyũ kũndũ kũingĩ bũrũri-inĩ wa Kenya irua rĩrĩ nĩ rĩtabanĩtio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na no marathiĩ na mbere na gũtabania irua rĩrĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ tũgũgĩkorwo tũkĩcokia makinya na thutha nĩ ũndũire wa Mũgĩkũyũ, na ũkĩririkane nginyagia kanitha oro ũndũ ũmwe na andũ angĩ anyiti itemi a wendi mwega no maingĩrĩire ndeto ĩno yothe. Tũgũkorwo na ndereti ĩyo. Ũngĩkorwo na kĩũria ndũkamaĩrĩrie gũkorwo ũkĩũria. Angĩkorwo wĩna mwana no wega ũrie kĩũria kũhĩtũkĩra njĩra citũ ciothe. No gũkũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya uge waku, niĩ njĩtagwo Gĩcimo Joseph. Niĩ naniĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia. No mbere ndaya mwĩroreri, reke twambe tũkũmenyithie mohoro marĩa tũkũharĩrĩirie gũkinyagia ithaa rĩrĩ. Na tukiambĩrĩria nĩ atĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo rũhonge rwa cukuru cia mũthingi Julius Bitok nĩ anĩrĩire atĩ maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KJSEA makarekererio tarĩki 18 mweri wa Dithemba, nĩguo arutwo na aciari maheo mweke wa meharĩrĩria ma kũingĩria arutwo makĩria ma 1 mirioni cukuru cia senior school kwambĩrĩria tarĩki 12 Januari. Bitok arĩtie akĩhingũra container ya igeranio Kikuyu na kũnyabara ũnyagia wa igeranio ici sub-county-inĩ ya Kikuyu, ta ũrĩa Charles Gĩkunga wa Kariũki aratarĩria. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo rũhonge-inĩ rwa gĩthomo kĩa mũthingi kana basic education nĩeranĩire rĩrĩa maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KJSEA makarekererio. Our plan is that we release the results for KJSEA on the 11th, and within one week after that, we do our placement, after which we expect them to get their letters before Christmas. And we expect them to report on the 12th of January. Kũringana na arũgamĩrĩri a gĩthomo, gũtanyĩtwo arutwo othe arĩa marekire kĩgerio gĩkĩ kũiyũkia mĩeke ya macukuru ma igũrũ kana senior school, kũrĩa megũkorwo mamũkĩrĩte marũa ma gwĩtwo cukuru gũgĩkinyĩria nĩ mũthia wa mwaka ũyũ. We have 1.1 million of them, and we have 2.4 million spaces in senior school. So everybody will get a chance to move to the senior school. We have a very robust system. We have categorized our schools as cluster 1, cluster 2, cluster 3, cluster 4. We have three pathways for all the learners, that is STEM, social sciences and arts and sports. And everything is, our teams are working. Gũkĩrĩ ũguo, PS nĩ ahete aciari mwĩhoko wa kwaga kũrĩha bithi makĩria, akĩhinyĩrĩria atĩ thirikari ndĩrĩ ĩragarũra mũbango wayo wa gĩthomo gĩtarĩ marĩhi. The policy on free education is still in place. The government has not changed the policy on free education. All our learners will continue enjoying free primary education, free day secondary education, and the policy has not changed. Let me make that very, very clear. We are still offering free, and there's no change in fees whatsoever. And if there will be any change in fees, which the government will announce, but so far there's no change in fees. So let me make that very clear so that everybody is on the same page on this. Kũringana na PS Bitok nĩ atĩ kwanjĩrĩria mwaka ũkĩte thirikari nĩ ĩkũrekereria kĩgĩna kĩrĩa ĩgayagĩra arutwo ĩtegũcerithĩria kuona nĩ megũkorwo marĩkia gũthũrima namba ya arutwo na macukuru marĩa magayagĩrwo kĩgĩna gĩkĩ nĩ ministry. Exercise to confirm how many learners we have, to confirm how many schools we have in the country, and this will help us to release capitation on time. Starting 2026 and working very closely with Treasury, we shall be releasing our capitation on time. So I want to assure all our schools, all our stakeholders, all our learners that capitation going forward, after we have done verification and we know the numbers, we know the accurate numbers, will be released on time. Bitok ekwaragia hĩndĩ ya kũhingũra na kũnyabara ũnyagia wa igeranio wabici-inĩ cia mũnini wa komĩcna wa Kikuyu. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Nake muhunjia Michael Gichuhi wa kanitha wa PCA Juja kaunti-inĩ ya Kiambu nĩorĩtie President William Ruto hamwe na atongoria angĩ gũthimathima mĩario yao na gũtiga kũhũthĩra irumi. Mũtungatĩri ũyũ augĩte bamĩrĩ nyingĩ nĩ iraremwo gũthikĩrĩria mĩario ya ateti mbere ya ciana, ũndũ ũrĩa ũraregenyũra mĩthingi ya Ũkristiano. Augĩte ũũ arĩ kanitha-inĩ wa PCA Juja ta ũrĩa Moses Ngige aratarĩria. Wa PCA Juja nĩguo mũtungatĩri Michael Gichuhi arutĩire mũtongoria wa bũrũri William Ruto mahĩtia, akiuga akoretwo akĩhũthĩra ciugo citarĩ na ũtongoria gũkĩrĩra ang'etheri ake kĩũteti. Nĩ atĩ ũhoro wa irumi iria tũrona ikĩrumanwo ona ciambĩrĩirie na mũtongoria wa bũrũri, ithuĩ ta kanitha nĩ tũkwenda kuga ti wega, nĩ atige ũhoro wa kũrumana. Gũtirĩ mũndũ wombirwo nĩ Ngai ũtarĩ hakiri na ũtarĩ na meciria marĩa mũndũ eciragia namo. Na ningĩ ũhoro naguo wa ũhoro wa ciĩranĩro iria ciĩranĩrwo nĩ thirikari, ithuĩ ta kanitha tũngĩenda igakoragwo ikĩhingio nĩgetha gũtige kũhanaga ta andũ mararingĩrĩrio na kuonererio maũndũ marora o matiramona. Ihinda-inĩ rĩu mbeũ njĩthĩ makĩũrio gwĩtĩkĩra kwĩyumĩria na kwĩyandĩkithia ta aikia a kura. No twende ona arĩa mangĩheo kamweke gũtongoria bũrũri-inĩ ũyũ, tondũ nĩ tũrona kũrĩa twerekeire. Ũtongoria to andũ arĩa akũrũ, ona arĩa ethĩ maheo mweke merirĩrie gũtuĩka cionereria njega, tondũ rĩrĩ nĩ ihenya na rĩthiaga rĩkĩnenganagĩrĩrio kamũtĩ. Andũ aya nini, about 8 million of them did not vote last year, 2022. They didn't vote. Now we are talking of maybe about 15 million. We need that people, those people, more kura, because they can make a difference. Because by not voting, they voted for the wrong person. Maugĩte ũũ hĩndĩ ya igongona rĩa gũkũngũĩra kũhurũka wĩra kwa Elder Erastus Gichuhi. Mũthenya ũyũ nĩ wangenia mũno mũno mũno, mũthenya wa retirement. Retirement yangenia nĩ ũrĩa mũtungatĩri amĩtwarithia kĩgongona gĩa thakara, na ngwenda kũmwĩra gũtikoragwo na liturgy ya retirement as such, nĩ mũtungatĩri wĩthondekagĩra. Rĩu agĩthondeka ũkona elder nĩ anengerwo arĩa retired, akauma hau akacokerio family, and that is very crucial for us, tondũ rĩu harĩa waumire nĩho mũndũ acokagio. President William Ruto akoretwo agĩcinũra na kũhũthĩra ciugo nditũ akĩrongoreria ang'etheri ake a kĩũteti, ũndũ ũrĩa wonekete kũraraka kanitha makĩũria atongoria kũhũthĩra ciugo citarĩ na irumi. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV kanitha-inĩ wa PCEA Juja, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Bũrũri wa Kenya rĩu nĩ ũnyihĩtie gĩkĩro kĩa irio iria ũgũraga kuma mabũrũri marĩa tũriganĩtie kumana na tabarĩra cia thirikari cia gũtigĩrĩra arĩmi nĩ marakinyĩrwo nĩ bataraitha ya raithi na mbegũ cikinyanĩirie ikĩro. Mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa Kenya Seed Wangui wa Ngirice nĩwe ũheanĩte ũhoro ũyũ, akiuga rũhonge rũu nĩ ruongereire gĩkĩro gĩa kũruta mbegũ cikinyanĩirie ikĩro na kũhũrana na mbegũ cia maigĩrĩra. Nĩ mĩario yũkĩte rĩrĩ nao anyiti itemi honge-inĩ citiganĩte morĩtie thirikari ĩgacĩrithie rĩera rĩa kũhũra biacara gũkũ bũrũri-inĩ, arĩ nĩ hamwe na kũgũithia magoti ta ũrĩa Werũ wa Mwangi aratarĩria. Thirikari kũhe arĩmi thairĩra cia indo cia ũrĩmi ta bataraitha na mbegũ nĩ ũndũ ũtũmĩte bũrũri kũnyihia gĩkĩro kĩa ũgũri wa irio kuma mabũrũri-inĩ ma na nja, amu rĩu arĩmi nĩ marahota kuongerera magetha ta ũrĩa mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa Kenya Seed Wangui wa Ngirici aratarĩria. Rĩrĩa yaheanire gũtinĩria arĩmi mwena-inĩ wa fertilizer, tũgĩkorwo tũkĩheo subsidies iria tũratinĩrio mbei ta arĩmi, nĩ gũkoretwo tũkĩongerera in production na nĩ tũrageria mũno mũno nĩgetha ngirigaca ya Kenya tukorwo nĩ tũra produce akorwo nĩ titũ tũra produce seed nyingĩ mũno na ĩgakorwo ĩ certified seed njega na mbegũ ĩyo arĩmi magakorwo makĩhota kwĩrutĩra enough. Akĩaria thutha wa rũhonge rũu gũtigwo na ngoga ya Star Brands nĩ gwĩkũranĩra wĩra-inĩ waruo, augĩte nĩ ruongereire ũciarithania wa mbegũ na gĩkĩro kĩa igũrũ, akĩũria thirikari kũgũithia magoti nĩguo arĩmi matikagiĩkage gũciona. Akoretwo ngano ĩruma nja, Kenya ĩra import ngano 99% ya ngano ĩrĩa yũkaga Kenya. Kenya Seed nĩ tũhotete gũtindĩka arĩmi na tũkahota kũmaretera certified seed ya mbegũ ya ngano, makahota gũ produce at least 30%. Koguo nĩ kuga tũkinyũkĩtie ikinya rĩnene mũno na gũtuĩka atĩ no tũreterera atĩ nĩ tũgũkinyũkia ikinya rĩnene na tũkera thirikari ĩnyibanyibie taxes mwena-inĩ wa wheat nĩgetha arĩmi arĩa marĩmaga wheat mahote kũruta wheat mbegũ ya ngano nyingĩ nĩgetha ngano Kenya no tũhote gũkorwo tũ self sustaining. Mũthikabu David Thagana onake ũrĩa ũranyitĩte itemi ngoga-inĩ ici akiuga ũyũ nĩ ũndũ ũngĩteithĩrĩria bũrũri kwĩrũgamia guo kĩũmbe na kwandandũra gĩkabũ kĩa ũtonga waguo na mĩeke ya mawĩra. Makĩria ũhoro-inĩ wa ngirigaca kana wa kĩrĩmo nĩ twaririkanio mũno ũhoro ũcio nĩ andũ a Kenya Seeds gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ matũririkanie, na nĩ tũĩ wega agriculture nĩ backbone ya bũrũri witũ. Ũhoro wa gũthondeka kĩrĩmo ũndũ atĩ tũngĩgĩa na food security na nĩgetha tũtige gũtuĩka andũ a kũ-importaga irio cia mĩthemba yothe. Koguo nĩ ũtukũ ũrahutia maũndũ mothe ma economy, maũndũ. Onjoria honge-inĩ cia mĩgũnda makiuga korwo magoti na mĩtaratara ya ũgwatĩri wa title kũrĩ aigithia no ĩhũthahũthio, aigithia aingĩ no makorwo na ũcindani na bũrũri ũhote kũngania igoti nene. Thirikari ĩgĩtũrore tondũ tugaga atĩ hĩndĩ ĩrĩa thirikari yathondeka an enabling environment ya kũhũra biacara na ithuĩ nĩ tũhotaga kũhũthĩrwo nĩ wĩra witũ, na hihi tokorwo na kũrĩ na maũndũ marĩbatara gũkorwo makĩrorwo thĩinĩ wa mĩgũnda nĩgetha tũgakorwo atĩ indo imwe ciambatĩrĩtio mũno, costing ciambatĩrĩtio korwo nĩ kĩndũ ta stamp duty tũkĩrorerwo nĩgetha ĩgĩkorwo ĩ favorable, tondũ tugaga atĩ hĩndĩ ĩrĩa stamp duty yakorwo igũrũ mũno kana igoti rĩrĩa tũrĩhagĩra andũ arĩa maragũra mĩgũnda nao andũ arĩa tũrenderia tũkamatransferra kana makakua mũrigo ũcio. Koguo no tuge atĩ nĩ wega thirikari ĩgakorwo ĩkĩhũthia mĩtaratara ya gũkorwo andũ makĩgwatĩra title deed. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Rĩtana nĩrĩkĩtio kũrĩ thirikari gũtigĩrĩra nĩ yarũmbũiya arĩa marĩ na mawathe matũũra-inĩ na njĩra ĩgwete. Nĩ rĩtana rĩkĩtio nĩ gĩkundi kĩa arĩa marĩ wathe Ngong'u Kajiado ya rũgongo hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa gũtambũrwo kwa ũmwe wao Tabitha Rũgũrũ nĩ President Ruto kumana na wĩra wake mwega wa kũrũmbũiya arĩa maikaraga na mawathe. Wacuka wa Kĩarĩ nĩ aratarĩria. Makiaria hĩndĩ ya igongona rĩa gũcokia ngatho rĩa Tabitha Rũgũrũ mwena wa Ngong'u Kajiado ya rũgongo, anyiti itemi matiganĩte matũgĩrĩtie wĩra mũnene na wĩheani wake matũũra-inĩ wa kũrũmbũiya arĩa marĩ na mawathe. Na nĩ shujaa wa ma tondũ ko Tabitha ndangĩrĩ gũkũ Ngong'u ũmũthĩ ndiũĩ nĩ atĩa andũ a disability mangĩikara. Koguo tũroka gũkũ nĩ ũndũ wa kũmũcokeria ngatho na kũrũgama nake na kũ encourage andũ kuga ona mũndũ angĩikara na disability ta ĩyo ti kumaanisha ndũngĩikara maisha mega na ndũngĩka ũndũ. Kama community ya Ngong, Tabitha akiwa ametoka na amelelewa Ngong na tumemuona, na mimi nikiwa nimekaa Ngong, ni kama kila mtu wote ajitolee tuweze kusupport Tabitha sababu ya walemavu, ndio tuweze kufikia walemavu wengi. Kuringana na Rũgũrũ, Thirikari ĩhotete gũkinyĩria ũteithio gĩcunjĩ kĩa 3 harĩ 5 gĩa kũrũmbũiya arĩa maikaraga na mawathe. Onakorwo matingĩtie 5% ya disability, nĩ mageretie gũkinyia 3% ũhoro-inĩ wa wĩra, kũheana bursary, na no twende ma improve makinyie 5%. Nĩ haha rĩtana rĩikĩtio kũrĩ thirikari gũtigĩrĩra nĩ yarũmbũiya arĩa maikaraga na mawathe matũũra-inĩ na njĩra ĩmwe arĩ ya kũmakinyĩria ũteithio, kuona gĩcunjĩ kĩnene kĩao nĩ arĩa mabataraga ũrigiti wa mahinda kwa mahinda. Tungependa kuomba kutoka kwa serikali ama wale ambao wako na mashirika ambayo inasaidia jamii, tungependa kushikana kwa hii kazi, especially wale ambao ni wale wanaishi na ulemavu huwa wametupwa sana. Tukikaa tukiangalia hata vile ambavyo tunahitaji na government na policies ambazo ziko pale, tunataka kuuliza implementation inaanza lini, kwa sababu ndio tuko na policies lakini hatuoni ile kazi ambayo inafanya. Kwa hivyo tungependa kusaidiana ili tuweze kuhakikisha that implementation ya hizi policies inasaidia ili kila mtu kwa jamii aweze kuwa mahali sawa. Watho nĩ ugĩte atĩrĩrĩ, rĩrĩa kaunti ĩratua kwandĩka andũ wĩra, 5% 5% ya mawĩra marĩa maraheanwo kwĩ mũingĩ, 5% ĩikĩirwo andũ arĩa maraikara na disability. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, no mũhaka andũ, mũndũ ena thĩna wa kũgũrũ, thĩna wa guoko, thĩna wa mwĩrĩ wa kĩmwĩrĩ, akaheo handũ nĩguo rĩu onake eyonage ta mũndũ. Other situations unapata, yes, as a government we usually fail. Hizi opportunities zenye zinafaa ziende kwa PWD zinapewa watu ambao wako na uwezo na wanajiweza, na inakuwa ambao haileti picha mzuri kwa watu kama wa PWDs, and that is why we want heroes like Tabitha wakuje watukumbushe ya kwamba kuko na PWDs amongst our society na wana deserve wapewe zile nafasi zao. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Thengio muno Wacuka wa Kĩarie nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, na nĩyo ĩratũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tabarĩra-inĩ ya Uge Waku, na rĩu gũtũhe mweke tũingĩre ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa ndereti itũ ĩrĩa mwĩroreri twagũtarĩria atĩ tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ irua rĩa mwana wa kahĩĩ. Kwa ihinda rĩrĩ, reke nyambe nengererie Gĩcimũ Joseph Mwaro nĩgetha atwambĩrĩrie ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Thengio Gathoni nĩ ũndũ wa gũtũtwara wega thĩinĩ wa ikereka rĩa mbere rĩa mohoro ma Inooro thaa 5. Na we mwĩroreri witũ harĩa hothe ũkĩrĩ, tũgakũnyita ũgeni oro rĩngĩ wĩtĩkĩre kwaranĩria hamwe na ithuĩ kũhĩtũkĩra njĩra citũ citiganĩte. Ũmũthĩ nĩ njũĩ nĩ gũgũgĩkorwo na ciũria citiganĩte, nĩ njũĩ gũkĩrĩ na andũ mareyũria maũndũ ũrĩa makĩhana, no wega tondũ twaragia na rũthiomi rũrũ rwa Agĩkũyũ. Irua rĩa mwana wa kahĩĩ rĩambĩrĩirie kũ, rĩkinyĩte ha, na rĩrathiĩ kũ? Rĩambĩrĩirie na ũndũire wa Mũgĩkũyũ, thaa ici rĩgathiĩ rĩoereirwo nĩ kanitha itemi, ona kanitha nĩ ranyita itemi na ningĩ andũ angĩ a wendi mwega. Koguo twĩna andũ acio othe thĩinĩ wa studio. Onawe harĩa ũrĩ, ũngĩkorwo na kĩũria gĩothe no wende ũngĩenda kũria, no ũtũrie ũgĩtwandĩkĩra kũhĩtũkĩra njĩra citũ ciothe. Na ningĩ no tũgũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa matũũra-inĩ kwaranĩria na andĩki aitũ a mohoro matũmenyithie matũũra-inĩ maũndũ mahana atĩa rĩrĩ imwana cirathiĩ na mbere na kũgimara. Mwena ũyũ wa studio ndirĩ waika, ndĩna mũthamaki mũthuri ti Thiong'o arĩ thĩinĩ wa studio cia Inooro TV, oro ũndũ ũmwe na Reverend Kamau Thairo kuma kũrĩa gwa PCA. Karibu sana thĩinĩ wa Inooro TV. Tũkĩambĩrĩrie na we mũthamaki mũthuri ti Thiong'o, ũgĩtũgeithie na karibu sana Inooro TV, na njiguaga makiuga atĩ twambe tũmenyane. Thengiũ bwana Gĩcimũ. Niĩ njĩtagwo Mũthamaki Thiong'o wa Gĩtaũ, ndĩ mwĩthaga wa mbarĩ ya Wanjahĩ, rika nĩ rĩa Mwangi, gĩthaku nĩ kĩa Wambũi. Mwaki wakwa wĩ handũ hetagwo Gĩthirio nĩ kũrĩa Rari. Ngacoka ngaheo gĩtĩ nĩ athuri a kĩama kĩama thĩinĩ wa bũrũri witũ wothe wa Kenya, nduĩke mũthuri wa matathi kana mũthamaki, na thamaki ti aingĩ. O hau hau ngaheo wĩra wa gũtigĩrĩra ciana citũ cia ihĩĩ nĩ ciarua mwĩrĩ na ciarua hakiri. Thengiũ, ndĩracokeria athuri othe ngatho nĩ ũndũ wa wĩra wothe marutĩte kuma Kilifi, Mombasa, Narok, Nyĩrĩ, wapi, ata gũkũ gwitũ Kiambu, nĩ ũndũ wa wĩra marutĩte mwaka ũyũ. Nĩ tũramenya twĩna wĩra mũritũ nĩ tondũ mwaka ũcio ũngĩ no ni ndarĩ haha. na ngiuga tũtirĩ na irua mwaka ũcio ũrathirire, na ngagĩkena nĩ rũrĩrĩ rwitũ gũtũigua nĩ tondũ irua rĩtiaruirwo onokorwo nĩ kũhĩtũkaga ũmwe ũmwe mwaka ũyũ nĩguo twĩna wĩra. Ndĩraririkanio nĩ mũthuri mũgathe ti director witũ wa Kĩgoci, director witũ wa Kacha, ũrĩa ũtuonagĩrĩria njĩra itũ ya mũthiĩre wa ũgĩkũyũ na tũtirĩ ũngĩ, ũcio nĩwe wĩ igũrũ biũ. Magacokwo nĩ warorua wa Kĩmani, akanjĩra mweri 22 nĩguo itĩri rĩake rĩkoya ciana kũrĩa kĩganda kĩa Naivasha. Na niĩ kwanja gĩakwa kĩa Nyamwerũ ciana ikauma mũthenya wa Aramithi. Rĩu ke njuge wĩra ihinda rĩrĩ twĩnaguo tondũ wa gũtigĩrĩra tuona ciana citũ ciothe iria cioetwo nĩ athuri nĩ ciagimara na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, irue mwĩrĩ na irue hakiri. Thank you muno muthamaki na tukire na mutungatiri ti Thairũ kuma kuria gwa PCA na no utugeithio twira kuma hingo ĩrĩa nayo kanitha yoereire itemi rĩa gukorwo ikigimarithia mwana wa kahĩ mwita kanitha wa PCA mukinyite hana mwaka ũyũ hihi mwibangĩte atia? Ona thank you eroreri na nitukugatha Ngai ni undu wa guka njitagwo Kamau Thairũ ndungataga kuria Muguga na kanitha wa PCA. Ni muhonoku ni nenda Kristo. Riu ni ngukena ni gucoka ni njiriga guka guku ringi no but a different discussion na ngikena ni guka ringi. Ndikire ndaikarania na muthuri ta uyu so umuthi ni gitio kinene. Woria riria twanjirie ithuĩ twĩna mĩaka 100 tũroraga ũhoro ũyũ. Ũhoro ũyũ wanjirie 1923 ũhoro wa kũrora ũhoro wa irua kanitha-inĩ. Na ndauga ũguo tondũ mĩeri ta ĩrĩ mĩhĩtũku nĩ ndĩrahetwo wĩra nĩ kanitha tũkĩharĩria gũkũngũĩra mĩaka 100 kuma mũndũ wa mbere Mũafrika amũrirwo thĩinĩ wa kanitha witũ. So tũgĩka research ĩyo archives-inĩ nĩ tũrakorire athuri actually ngũroraga date oro rĩu gũ confirm tondũ extract ĩyo. May 1923 kĩama gĩgĩatha athuri a kanitha mathiĩ makarore irui tondũ ciakĩruagĩra mũciĩ. Koguo ithuĩ twĩ ta PCA we have done it for over 100 years now. Ona nĩ mũtongoria wa mbere wa bũrũri akĩrugĩire o kanitha atirĩtwo nĩ mũtungatĩri wĩtwo Musa Gitau. So we have done it for a long time. Na mbere ya mũthamaki atũcokeirie kĩũria kĩho gĩkoretwo gĩkĩũrio gwa kahinda nĩ egũcokia mwena wake nawe mwena waku. Mũthĩ ngwendaga tũkorwo na ndereti ya mũno mũno kũrora mwana ũyũ wa kahĩ mĩtugo yake ũrĩa abatiĩ kuma gĩkĩro gĩkĩ gũthiĩ kĩu kĩngĩ tondũ twanaigua mbara nyingĩ mũno makĩria kũrĩa ũgĩkũyũ-inĩ magĩkiuga maũndũ magĩtiganĩte megemaine na mwana wa kahĩ na irua na mĩtaratara ĩrĩa ĩgĩbatiĩ ho mũno nĩ gũthaĩrĩra mwana ũyũ wa kahĩ wa mbere mĩtugo wa kerĩ gũkorwo akĩgimara maũndũ macio mothe. Inyuĩ mwĩta kanitha nĩ muonaga ta hena ngucanio gatagatĩ ka inyuĩ na kũrũa na ũndũire kana nĩ mũrutithanagia wĩra twanaigua nginya mũkĩnyitana handũ? Ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ kũmwe kwĩ ngucanio kũmwe nĩ tũnyitanagĩra kũmwe nĩ twĩrĩkanagĩra o mũndũ eteithia na mĩito ya kwao. So na nĩguo society ciothe ihana. So kũmwe nĩ tũnyitanagĩra irua kũmwe nĩ tũkũnyitana kũmwe nĩ tũkwamũkanwo. But o ta ũrĩa ũrauga ũndũ wa bata mũno nĩ atĩ ihe ici irakĩharĩrio ituĩke anake. Na ngwĩciria mũthuri ũyũ nĩ auga ũguo mwĩrĩ meciria na tuongerere ona ngoro ngoro tondũ ngoro nĩyo the source ya maũndũ marĩa twĩciragia maũndũ marĩa twĩkaga. So tũtirarora tu meciria kana mwĩrĩ no nginya ngoro. Ngoro yao kĩrĩa kĩrarurumũka ngoro-inĩ ciao. No mũhaka onakĩo tũrore. Yes. Aya, thank you, Thairũ. Na tũgĩcoka kũrĩ we mũthamaki Tithiongo, ũngĩtwĩra ũhoro wĩgiĩ kuma hingo ĩrĩa mwambĩrĩirie irua rĩa imwana. Nĩ ngĩririkanaga nginyagia mĩaka itũ, onakorwo ndiagĩkorire, nĩ ndakorire arĩa marĩ mbere yakwa hanini, twathiaga rũĩ tũgĩũka ũguo tũgĩũka ũguo. Hihi no ũtũhe harĩa rĩambirie na ũrĩa rĩrathiĩ rĩgĩcenjagia? Thikũ ici kwĩna iganda, thikũ ici kwĩna maũndũ maingĩ marĩa inyuĩ athuri mũreka. Mũkinyĩte ha na ũkĩambagĩrĩria na gũcokia kĩu kahi kwĩna nĩ gũkoragwo na kagucanio ta kau? Wa mbere, bwana Gĩcumu, nĩ gũgũcokeria ngatho nĩ gũtwĩta haha, tondũ kĩũria kĩu nĩ kĩũrĩtio mũno, kana nĩ tũgucanagia na kanitha ũhoro-inĩ wĩgiĩ irua rĩa mwana wa kahĩĩ. Nyende kuga gũtirĩ handũ tũgucanagĩria na kanitha. Gĩtũmi, ona ithuĩ tũrĩ a kanitha. Kwoguo nĩ tuonaga ona kanitha yoete wĩra, tũtirĩ na thĩna onakorwo nĩ mekũruithia. Na no nĩ tũragia atĩrĩrĩ, irua rĩrĩ kuma agu na agu nĩ Mũgĩkũyũ waruithagia. Tũgakiuga atĩrĩrĩ, korwo no kũhoteke ciana cioywo nĩ athuri nĩgetha mahote kũmabundithia. Noguo tũrauga thĩinĩ wa kĩganda gĩakwa ũmũthĩ nĩ tũhete mũhunjia wa kanitha wa AIC ena lesson thĩinĩ wa kĩganda kĩu gĩakwa kĩa Nyamweru thaa ici. Na tuonaga to tũrĩ a kanitha, hatirĩ bata wa kũgucania. O mangĩona nĩ megwĩka atĩ nĩ mekũruithia kanitha, tũtirĩ na haro. No nĩ tuonaga atĩ korwo no kũhoteke nĩgetha mwana ũyũ akinyĩrwo nĩ maũndũ mothe mokĩte kũrĩ athuri, nĩ wega, tondũ mũtugo na mũikarĩre wa Mũgĩkũyũ ũrĩa twatuĩririe tũgĩcoka kuoya wĩra ũyũ kwa njĩra nene, nĩ tuona kanitha he handũ ĩratigia kũbundithia mwana ũrĩa agĩrĩire. Ta rĩu okorwo nĩ mũikarĩre wa mũtumia ta ũyũ egwĩtwo Gathoni, kwĩ njĩra iria Mũgĩkũyũ agĩrĩire kũmwĩra, na kanitha ndĩngĩhota gwĩka atĩa kũmwĩra. Koguo nĩ tuonaga korwo no kũhoteke ciana ciũke kũrĩ ithuĩ, na tũtimagirĩtie o gũka kũbundithia ũhoro wa kanitha, nĩ tuonaga arĩ wega. Koguo no mangĩona nĩ wega, okorwo nĩ mũndũ ta niĩ makanjĩta thĩinĩ wa kĩganda kĩao kĩrĩa mekũruithĩria, ngakĩmahe ngamahe ngamahe ngamahe, nĩ wega. No rĩu hau auga hakoragwo na ũtiganu rĩ, nĩho tuonaga nĩho hatũmaga mwana aume kĩganda atarĩ na arĩkĩtie. Otherwise hĩndĩ ĩrĩa mwana oka kĩganda gwitũ, tũtigaga nĩ twarĩkĩria mũndũ, okorwo nĩ ũhoro wa kanitha, okorwo nĩ ũhoro wa mĩtugo na mũikarĩre, okorwo nĩ ũhoro wa gĩthomo gĩake, okorwo nĩ ũrĩa agatũra thĩinĩ wa mũciĩ wake, nĩ tũkoragwo tũmũbundithĩtie, na akiuma kũu akoragwo e mũndũ mũtheru. Aya, tũtanathiĩ mwena ũrĩa wa Gathoni nake atũmenyithie mũgeni wake, mũhunjia Thairũ, nĩ kũringana na ũrĩa twagĩtarĩrio nĩ mũthamaki, he bata wa kũnyitanagĩra. Inyuĩ nĩ mũthiaga rĩngĩ kũrĩ iganda icio imwana ciragimarĩra nĩgetha ũgũtua mũndũ ũyũ mũthuri mũkindĩrĩku? Reke kĩũria gĩaka nĩ tũnyitanagĩra ka tũtinyitanagĩra, reke twambe tũcoke thutha hanini history, tondũ rĩmwe tũtangĩaga ku understand history twahota kũmenana, tondũ tũtiramenya kũrĩa tumĩte, karũgendo karĩa gokĩtwo. Ti itherũ injiri wathiagwo rũĩ. Gũgagĩthiĩ thome ũmwe kana ũrĩa kwamũrĩtwo mĩtugo different, ithaku cia Gĩkũyũ cigoka hamwe, iru igoka hamwe, anake ihĩĩ icio igoka hamwe ikarutĩrwo wĩra kĩganda-inĩ. Guoka mũthũngũ, ũhoro ũcio ũgĩthira kũndũ kũingĩ. Na the current format ya irua ĩrĩa ĩkuo thaa ici nĩ atĩ ndĩanjĩrĩirie tene mũno, yanjĩrĩirie early 90s, tondũ ona athuri onao nĩ matigĩte. Nĩ ũkũririkana ta rĩu rika ritũ twaruĩire mũciĩ, twathiaga, wathiĩ thibitarĩ ũkainũka mũciĩ na mũtiri waku, maitũguo agakũhiũhĩria na anake arĩa angĩ magagĩũka, na nĩ gwakoragwo na kĩirĩtu kĩhũngũyũ gĩokaga afternoon. So the current format ti ta ĩrĩa ya tene, no rĩu around 94 nĩrĩo kanitha wa PCA wanjirie gũcokia atĩ makarehwo hamwe kuoneka ũrĩa kũrekwo mũciĩ. So kuoneka ũrĩa kũrekwo mũciĩ na nĩgetha marũngwo mĩtugo me handũ hamwe. Wa mbere marũngwo mĩtugo, wa kerĩ kĩrĩra, tondũ matirahekera kĩrĩra mũciĩ. Ona arĩa maroka kũmahe kĩrĩra kĩmwe nĩ kĩogomu. Wa kerĩ nĩ haro iria ciakoragwo mũciĩ. Nĩ ũkũririkana okorwo warĩ ũyũ wa rika rĩakwa, haro iria ciĩ mũciĩ. Rĩu ona thutha ũyũ athuri mokĩte rĩu makorete kanitha already tũthondekete maũndũ macio, which is okay. The point for me is this, nĩ atĩ nĩ arauga tũtimarutaga maũndũ mamwe, gũikara mũirĩtu ũrĩa agĩrĩirwo gũikara, arĩa attend session iria tũthomithagia ta rĩu ndauma thaa ici rĩ. Ndenda wambe ũkinyĩre hau, tũgũcokereria hau ũhoro wĩgiĩ mĩtugo na kĩo nake nĩ tondũ tũrenda gũthondeka mwanake wa matukũ maya. Thikũ ici nĩ muonete ũrĩa kũrathiĩ na mbere nginya social media na maũndũ maingĩ maragĩthiĩ na mbere kũrĩa mwanake ahana rĩu ta arathiĩ ariganĩrĩire agĩkinyia mĩaka 30, 35, nĩ kĩndũ ona atangĩenda kũrora thĩinĩ wa mũtũrĩre. Na nĩ ngũkwĩra mũthamaki, tũgĩcoka nĩ ũgũcokia tũgĩcokereria. Ndenda twambe tũthiĩ kũrĩa Kiambu, no nĩ ngũkwĩra he ũndũ ndekirwo niĩ ndarĩ wa mũciĩ. Mwanake ũcio ndiũĩ kana no ndĩmũririkane. Ke twambe tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu tũcemanie na Charles Gĩkunga tũgĩcokereria nĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa Gathoni, nake atũmenyithie menao. Nĩ ngatho mũno Gĩcimu, nĩ ndĩrakũigua na ngamũkamũkĩra wega ĩ na ũngeithĩrie mũthamaki, tondũ o ũrĩa arathamaka studio noguo mũthikabu wa kanitha wa ACK harĩa ndĩ arathamaka akĩarĩria imwana haha. Aciari maneanire ihĩ makĩria ma 150, na ũmũthĩ ingĩigua ngĩciĩta ihĩ ingĩmena mũno, nĩ gũkorwo kuma makiuma haha marauma mena rĩtwa rĩerũ, to mekuma haha marĩ ciumĩri, no ona gũkĩrũga mwaka makorwo marĩ anake na makorwo magĩtĩĩa mũno nĩ kũheo rĩtwa rĩa rika. Ndaigua gũkũ megũkorwo makĩĩta grade 9 kana rika rĩa SHA, na kũringana na ndereti ĩrĩa mũrathiĩ na mbere kwarĩrĩria nĩ njega, tondũ gũkũ nĩ kũrũga gĩkĩro gĩkĩ ũthiĩ kĩu kĩngĩ, na atangĩgimara ambe agimare hakiri acoke agimare mwĩrĩ. Mam, wĩ mwega? Ta rũgama hau njĩre wĩtagwo atĩa na nĩkĩ kĩratũmire ũcagũre kũrehe mwana waku gũkũ kanitha-inĩ handũ ha mũtware nĩ ũngĩramũruithĩirie mũciĩ na hihi nĩ ũngĩramũtwarire kũrĩa athuri a kĩama? Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Catherine Wanjikũ, na ndĩrarehire mwanake wakwa mwana wakwa gũkũ aruĩre kuo, tondũ kuma mũnini aciarĩtwo na foundation ya kanitha, na nĩkĩo tũrendire ona akĩgimara, akĩrua, akĩneneha nenehe foundation-inĩ ya kanitha, yes. Na maũndũ marĩkũ hihi ũreciria mwana ũyũ arabundithirio hĩndĩ ĩyo atukana na andũ a kanitha, atukana na ahunjia, atukana na aciari angĩ tawe marĩ thĩinĩ wa kũruithia kana gũka kũheo ũtungata ũyũ na kanitha? Okay, maũndũ marĩa ndĩretĩkia na ngamenya nĩ abundithĩtio nĩ maũndũ makoniĩ na mũtũrĩre, na ngetĩkia maũndũ marĩa abundithĩtio nĩ maũndũ matangĩmũruta njĩra-inĩ ya wa gũikara mũtũrĩre mwega na ũrĩa ũngĩmũrehera ũhotani. Nĩ thank you mũno. Reke tũigue mũthikabu ndĩmũrie atĩrĩ, mũthikabu, athuri a kĩama maita maingĩ maugaga matigĩrwo irua marĩkie kũruithia, marĩkia kũruithia mamũrehere mũmatare. Inyuĩ kanitha wa ICK nĩ ndaigua ĩno nĩ mĩaka mĩingĩ mũkoretwo mwĩna tabarĩra ĩno, hihi nĩkĩ gĩtũmĩte mũiyũkie irua? Na ndaigua gũkũ athuri magĩbundithania, athuri thai inyuĩ gũkũ kũrario gĩthweri, gĩthũngũ, hihi kwĩna aciari atukanu arĩa makoretwo magĩũka kũheo kana ciana ici kana anake aya makaruithio marĩ hamwe? Njĩtagwo Venerable Dr. Richard Kamau na ndungata na kanitha wa Anglican thĩinĩ wa Diocese ya Mount Kenya South. Ũhoro ũyũ wa irua twanjĩrĩrie mĩaka 25 mĩthiru, na koguo mũngĩrora history ya Kenya Na history ĩrauga atĩ kanitha nĩguo wanjĩrĩirie, na kanitha wanjĩrĩirie na mũtungatĩri wĩtagwo Reverend Kogo thĩinĩ wa kanitha wa PCA. Magĩcoka makĩnyita na mũtungatĩri witũ wĩrĩgĩte gwĩtwo wetagwo Reverend Hesbon Ngaruiya, na hau nĩho twanjĩrĩirie tũkĩona wega kũrehaga anake kana ihe ici kũrua hamwe, na nĩgetha tũkamarĩria, tondũ irua to kũrua mwĩrĩ, irua nĩ kũrua meciria na kũrua ngoro na kũrua mwĩrĩ. Na nĩkĩo tũrauga thĩinĩ wa mũndũ, mũndũ akoragwo na maũndũ matatũ. No nginya mũndũ agimare meciria, no nginya mũndũ agimare ngoro, na no nginya mũndũ athiĩ akĩgimaraga mwĩrĩ. Na nĩkĩo na kanitha ũrĩa wanjĩrĩirie, wanjĩrĩirie na maũndũ matatũ andũ arĩa moĩ kũbuata history. Harĩa harĩ kanitha nĩ harĩ na cukuru na nĩ harĩ na thibitarĩ. To maũndũ macio matatũ nĩmo ma bata mũno. Gũthomithia gwĩkĩra andũ meciria nĩyo twĩtaga intellectual na gĩthũngũ. Nayo kanitha harĩ erĩ nĩ gũthondeka ngoro, mũndũ amenyane na Ngai wake wega. Nayo ya gatatũ thibitarĩ nĩ ũndũ wa maũndũ megiĩ mwĩrĩ. Koguo nĩkĩo kuma ũkĩanjĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa ona mũthũngũ okire na ũhoro ũcio, ta rĩu Kabete okire 1900, noguo nĩguo tũkoretwo tũgĩka mĩaka ĩyo yothe. Koguo ngwenda gũkiuga ũmũthĩ atĩ irua rĩanjĩtie na kanitha, na nĩkĩo twauga haha irua rĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro. Na nĩ mũkũririkanĩra mũndũ ũgwĩtwo Iburahĩmu, nĩgetha agĩe na kĩrĩkanĩro na Ngai ambire kũruithio. Koguo ithuĩ tũtitete mwerekea, ithuĩ tũtiũrĩte, na ithuĩ tũtirĩ mbara na andũ arĩa angĩ othe magwĩka ũguo. Wa kerĩ, kĩrĩa gĩgũtũma twarie ruga itukanĩte gũkũ, tondũ ithuĩ tũrĩ andũ a Kenya, na ithuĩ tũrĩ andũ a Kenya, gũkũ kwĩna andũ maumĩte Western, gũkũ kwĩna andũ maumĩte Ikamba-inĩ, gũkũ kwĩna andũ maumĩte kũndũ guothe thĩinĩ wa bũrũri, tondũ ithuĩ tũtirĩ a kabira, tũrĩ andũ a bũrũri ũmwe. Nĩkĩo tũraria na language ĩkũiguĩka, tũkaria na Gĩthweri, tũkaria na Gĩthũngũ, ona tũkaria na Gĩkũyũ, tondũ ithuothe nĩtũtukanĩte. Ndĩrenda ũhe rũtha njarie na ũmwe wa rika rĩrĩ, ũnjĩre wĩtagwo atĩa na ũraheirwo rĩtwa rĩrĩkũ wona mwarĩkia kũrua? Njĩtagwo Elijah Mũngai. Rĩu thaa ici twĩ anake thaa ici. Ta tũhe ũtiganu wa maũndũ marĩa mũrathomithirio ũkĩringithania na arĩa marathire kana mararuĩire mũciĩ, nĩ maũndũ marĩkũ mena ũtiganu? Maũndũ mena ũtiganu nĩ rĩrĩ, andũ arĩa me mũciĩ mabundithagio ũhoro wa kĩrĩa wa tene, no ithuĩ tũrabundithio ũhoro wa kĩroho. Nĩ thengio mũno, nĩndĩramenya wĩna guoya tondũ ndũrĩ ũraheo rũtha rwa kuma hau. Kwĩragwo rika na nyũmba itiumagwo, na koguo rika nĩ gũthira rĩthiraga. No aya nĩ mambĩrĩria rika rĩao marĩ aingĩ ũkĩringithania arĩa mambĩrĩirie kanitha-inĩ na arĩa nao mathiĩte thĩinĩ wa mĩaki ya athuri a kĩama, na angĩ arĩa mathiĩte thĩinĩ wa mũciĩ. Na koguo wĩra wao rĩu nĩ kũramata rika rĩao, gũtigĩrĩra nĩ manyitanĩra wega, tondũ o rĩu kuma haha wona mwaka wathira no kũnyiha mekwambia kũnyiha, matirongerereka rĩngĩ. Na koguo moromie rĩtwa rĩa rika kũringana na ũrĩa mahetwo, magĩthiĩ na mbere na motaro marĩa mahetwo, tondũ nĩ ndĩrerwo nĩ metĩirwo atarani aingĩ, kũrĩ metĩirwo mandagĩtarĩ matarenda kuona haha aragwetwo makaugĩrĩria, nĩ kũrĩ na angĩ nao metĩirwo andũ professions matiganĩte, mandagĩtarĩ, mawakiri, arĩa othe mekũmatara igũrũ rĩgiĩ gũcagũra iheo ciao kana karia ciao. Na koguo maũndũ mau nĩ ndĩramenya Gĩcimu na Gathoni nĩ mũgũtenderia makĩria mwĩna ageni arĩa mwĩnao studio. Gũkũ nĩ aya 150 megũgĩkorwo makĩrekererio nĩ kanitha, na nĩ makĩrwo mathiĩ mamenye nĩo me igũrũ kwa ihinda rĩrĩ, mũndũ etie kĩrĩa ekwenda, na nĩnjũĩ nĩ megũgĩkorwo magĩthagania magongona matiganĩte marĩa kũringana na Agĩkũyũ magĩtagwo ithemba, atĩ rĩa kuga nĩ ndarua rĩu ndĩ mwanake, no ndũgakĩire thoguo tondũ nĩ wakĩrua, no kũrua warua mũtũrĩre ũrĩa ũkuo. Angĩkorwo ndũrĩ na kĩũria Gĩcimu ĩni ũyũ haha. Aya, thank you Gĩkunga nĩ ũndũ wa gũtũtwara wega. Kũrua to mwĩrĩ nĩ nginyagia meciria. Tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩ Gathoni wa Njĩhia, nake atũmenyithie marĩa atũharĩrĩirie. Gathoni. No Gĩcimu, na ta ũguo watarĩria ona ithuĩ mũkĩra ũyũ ũngĩ wa studio mũgeni witũ nĩ arĩkĩtie gũkinya, nĩgetha ona ithuĩ tũkorwo tũgĩtwarithia na mbere na ndereti kuma We watarĩria kuma kũrĩ athuri a kĩama kĩa maũndũ ũmwe na kanitha, na ithuĩ mwakĩra ũyũ ũngĩ tũgũkorwo tũkĩigua ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa matarũgamĩrĩire mwena o wothe no nĩ maratwarithia na mbere maũndũ maya ma gũtigĩrĩra atĩ mwana wa kahĩĩ nĩ akorwo akĩrua. Kamau Karongo nĩwe mũgeni witũ gũkũ thĩinĩ wa studio. Kamau, karibu sana. Thank you, na Mama Gathoni. Ũrũgamĩrĩire gĩkundi gĩtagwo Good Neighbors. Ũtũtarĩrie nĩ kĩĩ gĩkaga gĩkundi gĩkĩ? Gĩkundi gĩtagwo Good Neighbors rĩ, twambĩtie o kahinda gũcemanagia na anake na airĩtu tene, na tuonaga nĩ gathĩna karĩ kuo itũũra-inĩ ritũ. You see, he hĩndĩ kwambĩtie kwĩrwo atĩrĩrĩ, mwana wa kahĩĩ nĩ orire, mwana wa kahĩĩ nĩ orire, na andũ no kwaria maragia, andũ no kwaria maragia, no gũtirĩ mũndũ watĩkaga ikinya rĩa gwĩka ũndũ. Rĩu tũkĩambĩrĩria program thĩinĩ wa Good Neighbor tũmĩtaga Kisima Initiation Program, na tũkĩnyitanĩra na anake na arũme igana ũna, mũndũ na passion yake na professions yake, tũkĩanjia gũcemanagia. Rĩu twĩna mĩaka 13 tũcemanagia, tũbangaga program itũ gaciĩ, na ona twambĩtie Karura kĩ around that area, na rĩu anake hakuhĩ 1000 rĩu nĩ magereire moko-inĩ maitũ, o tondũ o mwaka hatiagaga ta 100 rĩgũka. Yes. Na Kamau, nĩgetha mũkorwo mũkĩambĩrĩria tabarĩra ĩyo, nĩ ithenya rĩrĩkũ hihi muonire? Tondũ angĩkorwo mwana wa kahĩĩ nĩ ombanĩirwo nĩ kanitha, nĩ ekũmbanĩrwo nĩ athuri, ngari ũrĩkũ ũyũ wakoragwo agĩtigwo na thutha? Wa mbere rĩ, ndĩ wa gaciĩ, ndĩ ũhoro wa gaciĩ kidogo, mĩaka ya gabere thĩna wa njohi na ũkora na ndawa na bangi warĩ mũnene mũno, na rĩrĩa niĩ ndanakorwo, tondũ tene biũ ũkũrigana na athuri arĩa me mwena ũrĩa maraiga nĩ metagwo nĩ makorwo na mũtiri. Ta rĩu niĩ wakwa rĩrĩa nginyirie nyũmba, ndamuonire ndĩ form 4. Anginya mũthenya ũcio ndiamuonire rĩngĩ. Ndĩ form 4 nĩguo ndamuonire next. Na nĩragĩtagwo mĩciĩ mĩingĩ gũkĩrũgamĩrĩra anake, tondũ mũciari wothe aroraga mwanake ũrĩa hihi ũrũgamĩte wega nĩgetha oke eke atĩa, no hĩndĩ no kwacaragio mwanake ũrĩa wĩ mũgima agateithia ũrĩa ũngĩ. Na rĩrĩa ndagĩthiaga mĩciĩ mĩingĩ rĩ, nĩ ndarealizaga atĩrĩrĩ, kwĩna anake angĩ marakĩingĩra mĩciĩ ĩyo, na tondũ kanyũmba kau gatingĩingĩrwo nĩ mwanake ũngĩ, mũthuri kana mũtumia, no anake acio rĩu indo iria makuĩte nocio magũka ta rĩu niĩ ndahũrirwo mũno, ndiũ manjũririe kĩ, no makĩingĩra kũu makĩka maũndũ marĩa maragĩka. Mataro marĩa maheanaga rĩ, niĩ ta marĩa nderagwo rĩ, ndingĩenda mwana wa kwerwo nĩ mataro matarĩ mega. Na rĩrĩa ndanjirie kuona ndangĩkorwo ndingĩenda mwana wakwa erwo maũndũ ta macio rĩ, niĩ ngĩenda mwana wakwa erwo maũndũ ta marĩkũ? Na hau nĩho ndagĩcagũrwo nĩ aciari, ngagĩthiĩ ngagĩthiĩ ngagĩthiĩ, nĩho twacokire tũkĩona atĩ katũtangĩnyitana tũbange maũndũ maya ithuĩ twĩtĩkĩtie nĩ ma bata rĩ, tondũ njereirwo gaciĩ ndĩ mũgĩkũyũ, nĩ kuonania atĩrĩrĩ, baba witũ arĩ mũgĩkũyũ, guka witũ arĩ mũgĩkũyũ, koguo he maũndũ njũĩ marĩa mwana agĩrĩirwo gũkorwo akĩlearn. Ningĩ ndĩ wa kanitha, na koguo nĩ njiguĩte mataro na Bibilia ndamĩrora, hatirĩ handũ ingĩte mwana ingĩmwĩra thiĩ ũgeke ũũ, tondũ ĩkwĩraga atĩrĩrĩ, tĩa andũ arĩa othe akũrũ tarĩ aciari aku, tĩa airĩtu othe tarĩ sister ciaku, tĩa anake othe tarĩ brother ciaku. Hatirĩ handũ ingĩkwĩra ũgathũkie. In fact, ĩkwĩraga atĩrĩrĩ, tĩa thoguo na nyũkwa nĩgetha matukũ maku maingĩhe. So nda compare maũndũ marĩa na marĩa niĩ njiguĩte, ngona atĩrĩrĩ, nĩ wega tũmanyitanĩre, tũmekĩre kamwana kangĩkorwo hihi no gabuate maũndũ macio o kamwe tu harĩ 10, no gacenjie mũtũrĩre-inĩ wao. And so anake acio nĩ magĩkoretwo, actually no njuge atĩrĩrĩ, thaa ici ngĩrĩkĩrĩria mwena ũcio, atĩ arĩa twambĩrĩirie nao thaa ici nĩ ndũna graduation nĩ ũrũ ũcio, anake matirĩ aingĩ, anake 43 nĩo arĩa mambirie, nĩo marũgamagĩrĩra arĩkũ aya, na God is so sure, tondũ marĩa twamonirie nomo marathiĩ na mbere na aciari magekena mũno. Na Kamau, kũrĩ na ndereti ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere ĩgiĩ thogora wa irua, na andũ makauga ikundi nyingĩ cireyumĩria kuga nĩ gũteithĩrĩria cirateithĩrĩria Nĩ mwana biacara. wa kahĩĩ, no nĩ biacara. Ĩĩ. Thibitarĩ ĩ goro, gũtirĩ thibitarĩ ona thirikari gũtirĩ ya raithi, gũtirĩ ya burĩ, koguo thogora wa ĩyo gakoragwo kahana gathibitarĩ kanini, tondũ the moment mwana aingĩra kũu ũguo, ndireciria he ndagĩtarĩ woyaga thĩ wa 1500 ũrĩa wa raithi mũno. No anga hihi athuri mangĩnjĩra kahena wa raithi wĩrutĩire, most nĩ 1500 kũringana na thogora ũrĩa kũrĩhia. Ũngĩcoka host mwana ũcio hau ũguo mũheage irio o mũthenya, korwo e gwaku ũngĩtara maita marĩa mwana gũkũrĩa ũruĩte mwana, ona rĩrĩa niĩ mami witũ arĩ ho nĩ ndirikanaga nĩ ndarĩire maita maingĩ mũno per day. Nĩ ũkuona atĩrĩrĩ, thaa ici na thogora ũrĩa wĩkuo, ndireciria hena thĩ wa ciringi 500 mwana ũcio angĩkũrĩa agĩkorwo akĩrĩa ina camp o mũthenya. So gĩkompea hihi rĩ, nĩ kuonania atĩrĩrĩ, no batara 500 ũngĩtara thikũ 12, thikũ 12 times 500, icio nĩ ciringi 600. Mwana ũrĩ kũrĩa breakfast, ũrĩe gacũrũ ga thaa 5, ũrĩe ranji, arĩe gacinaki ga 5 na arĩe sapa, ndireciria no ĩthiĩ thĩ wa 500. Mũciĩ nĩ more than 1000, no camp-inĩ kĩndũ 500. Ũngĩkĩona ũguo nĩ ũgĩtara ngiri ici igĩrĩ cia irua kana 1500, ũcoke ũcombine na ici cia irio, nĩ ũkuona gũtirĩ irua rĩagĩrĩirwo gũkorwo rĩgĩthiĩ thĩ wa 8000 kana 3500. Rĩngĩthiĩ hau ũguo rĩ, na kuonania atĩ he mũndũ ũkwĩrutĩra. Tani no ngwĩre atĩrĩrĩ, gaciĩ ciana icio 43 ciruĩte, ciana 30 cirutĩte 2000 na 3000. Nĩ kuonania atĩ hena andũ merutĩire a wendi mwega, makarũgamĩrĩra irio, makarũgamĩrĩra kĩna kĩrĩa kĩngĩ, nĩgetha ciana icio cihote gũikara kũndũ kũu cina thayũ na cikorwo cikarĩte wega. Koguo ti biacara. Of course nĩ kũrĩ na standard ingĩ, ta kuga public school nĩ ciringi 3,000. Ũgĩthiĩ handũ hangĩ standard ingĩ ya igũrũ rĩ, thogora wa kũu hihi nĩ ũrĩhĩtio goro, na hena mũciari ũrenda atĩrĩrĩ, ũgĩthiĩ standard ĩyo arona tarĩ standard ya igũrũ, hihi ageciria mũrĩre kana mũikarĩre, no ruo no rũrĩa. Na Kamau, ũndũ ũcio nĩ uga ti igongona rĩna raithi. Ũndũ ũcio ũratiga ha mwana hihi umĩte mũciĩ ũtehotete, mwana ndarĩ na aciari, ndarĩ, tuge mwana tu ta rĩngĩ wĩrerete. Niĩ hau nĩho ndĩraiga atĩrĩrĩ, na no njuge ta next year, tondũ kwĩna ciana nyingĩ citanarua, ndĩrekĩte kaũndũ kamwe ngaiga atĩrĩrĩ, ngandĩka Facebook, mwana ũtarĩ na ũhoti anyandĩkĩre. Ndandĩkara ndanjia kwandĩkĩrwo, kumbe nĩguo marĩ aingĩ. Hena mwana warĩkirie 8 mĩaka 3 mĩthiru, ona ndathire form 1, ona ndarĩ arua, ndĩ nao kampu-inĩ, na ndĩreciria Kenya ng'ima nĩguo maũndũ mahana. Kwĩna mwana ũtahotire kũrua nĩ tondũ wa thogora, nĩ tondũ wa mũciari ũrĩa ahana, rĩngĩ ona mũciari ndarĩ ho, kana ũrĩa ndarĩ ho, ũrĩa wĩho ndangĩhota. Ningĩ akaingĩra thĩna ũngĩ, mũciari ũcio nĩ abata gũthiĩ kũhoya irua, nĩ agĩrĩire kũhoya irua kana ndagĩrĩire? Nĩ to nginyagia akĩhoya irua, agathiĩ agakora ndarĩ na na mbeca cia kũhoya irua. Rĩu mama nake akamũritũhĩria wĩra mũingĩ mũritũ. Ta rĩu ena ũranjĩrire atĩrĩ, no nyende athuri hau mandeithie na matũteithie, na nĩ njũĩ mũthuri ta mũthamaki angĩtangatha hano hakorwo no haiguĩte Kenya ng'ima. Arahũrire thimũ, ndamwĩra nĩkĩ mwana ũtamũrehire, ĩhĩ hoete irua kũrĩ mama mama erĩ, ndigĩtie atatũ, rĩu mwana ndanaru na ndananjĩra. Rĩu rĩ, ndĩraigua kĩeha kĩnene, tondũ ũcio nĩ mwana ũkuona mũtumia ũcio ena thĩna mũingĩ. Rĩu ũcio ndĩrarealize nĩ thĩna ningĩ wĩ thĩinĩ wa itũra ritũ, ũhoro wa kũhoya irua. No nyende athuri, tondũ niĩ ndirĩ na hinya, ona ndingĩhota gũtarana niĩ maũndũ ma ũgĩkũyũ makĩria. Niĩ na mĩtana na gĩthũngũ holy discontent kana holy anger ya kuonania atĩ maũndũ ti mega. Mũndũ nĩ agĩbataire andũ manjie gwĩka kaũndũ na manyitanĩre meke maũndũ. Koguo ngĩũria athuri, na nĩndakena mũno kuona arĩa me senior mũno haha matangathe haha ũndũ ũrĩa very crucial, kwĩra ma uncles mahũthahũthĩrie airĩtu aya me gĩcagi, tondũ 60% ya arĩa ndĩ nao thaa ici nĩ a single mothers. Nĩ kuonania atĩa? Nĩ kuonania thĩna ũcio nĩ wĩ all over the country, na ndĩreciria ndĩra represent Kenya o harĩa yarũma, tondũ twĩna anake a kuma handũ na handũ. Athuri maige atĩrĩrĩ, mama agĩrĩirwo nĩ irua rĩagĩrĩirwo kũhoywo atĩa, nĩgetha mahũthahũthĩrie, nĩgetha airĩtu acio mahote gwĩka atĩa, mahote gũkĩrekera anake ao makĩrue. Ũndũ wa mũico, no nyende na mama arĩa othe marathikĩrĩria, angĩkorwo mũndũ ena kahĩĩ arona ke class 6 na class 5 na grade 2, manjie gũtuĩka engaged na ciana icio, nĩgetha magĩkinyĩrĩra harĩa ũguo hakũhoya irua hatikanakorwo he haũndũ haritũ mũno. Na rĩu ningĩ no nyende ona makanitha marĩa me haha matangathe thĩinĩ wa makanitha mao o kuma mweri wena atĩ nĩ ũrabatara wĩna mwana ũrathiĩ kũrua wĩ grade 8 na wĩ grade 9, nĩ wega we mũtumia wĩ haha wanjie gũcaria mama wa mwanake ũyũ. Rĩu agĩkora atĩrĩ, mũthuri mũthamaki, atĩ kwĩna mwanake, kwĩna mũciari ũtarĩ na brothers. Aka niĩ ndirĩ brothers. Ningĩ mwana hihi angĩũka age kũhona, akerwo atĩ tondũ ũtahoire iru, ũtahoire irua, aka itakĩrĩ brothers. Hau naho rĩ, megwĩka atĩa? Nĩ njiguagĩ tondũ nĩ njũrangĩtie mĩaka ĩno 10 na kĩndũ, nĩ njũĩ na kanja karĩa ndĩ nako, no nyende kaime from the elders, atĩ ũrĩa ũtarĩ na mwanake wa brother rĩ, angĩhoya irua kũ, na ũtarĩ na nginya cousin angĩhoya kũ, kũngĩthiĩ atĩa nĩgetha aiguage atĩrĩrĩ maũndũ macio mothe nĩ mathondeke. Ndikana ndĩracokia ũrĩa yagĩrĩire. Nĩ ũracokia ũrĩa kwagĩrĩire, na ũracokia kũringana na atĩ mĩaka ĩno wauga 13 nĩ ũgĩkoretwo na Na concerns na nyingĩ. ĩhĩ, na ndũngĩgĩkorwo Ũngĩgĩkorwo atĩ woyaga ciana Ona no ũtegũkĩhoya ngwĩre ka kĩrĩra. mũico, ũngĩnjĩtĩkĩria, ka mũico nĩ rĩrĩ, atumia acio rĩ, ũraigua nĩ gwatangathwo irua, ũkona mũtumia ũkĩte na kahĩĩ gake kũruithia, ona korwo ndũrĩ mũgĩkũyũ, ona korwo ndũrĩ mũgĩkũyũ, kaũndũ gakwa niĩ ta rĩu niĩ mũtumia akwa gĩthiĩ gũciara rĩ, ithiĩ ingĩcaria mũtumia atware, ateithie gũtwara mũtumia ũcio akagĩe mwana, kana tiguo kwagĩrĩire? Ona ona ingĩambia na kũhihi ndeto cia gũciara, rĩu akĩona atĩrĩrĩ, nawe mũirĩtu wĩ hau rĩ, ona itekwaria cia maũndũ maingĩ ma thuri rĩ, ingiuga atĩrĩrĩ, ũndũ ũngĩaga mũndũrũme mũtũrĩre-inĩ waku, at least ũyũ ũmwe ũrĩa ũngiuga atĩrĩ, ona korwo no nginyagia ũgĩthiĩ, tondũ thikũ ici nĩ tũracainithia aciari, tondũ nĩ kamaina surgery, nĩ tũramacainithia, niĩ ndĩmacainithagia tondũ wa macira twanaikĩrio, nĩ ndĩmacainithagia rĩu. Koguo nĩ ingĩraga ũka na mũndũrũme na arĩ ũmwe. He. Thengiũ mũno Kamau, na nĩ ndĩramenya twacokereria mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio, mũthamaki nĩ egũgĩkorwo na ciũria nyingĩ mũno egũkorwo agĩtũcokeria, nĩgetha tũgĩteithĩrĩrie andũ arĩa matarĩ na ũmenyo wa ũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩtwarithia na mbere maũndũ maya. Reke kwa ihinda rĩrĩ, mwĩroreri, twambe twĩkĩrie, twacokereria no tũgũthiĩ na mbere na tabarĩra ĩno ya uge waku. Ngatho cia mwanya muno mwiroreri wa Inoro TV haria hothe uri, we uri thiini wa bururi ona we wi nja ya bururi. Ihinda-inĩ rĩrĩ tũrakũngũĩra mĩaka 10 ya ũmemerekia mũkaru kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩrie Inoro TV rũcinĩ tabarĩra-inĩ citũ, tũkamuramura magathĩti, tũgakũrehera ageni magatũthomithia maũndũ ma ũtongoria, maũndũ ma ũteti, maũndũ ma ũrĩmi, maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ na maũndũ ma biacara. Kamau wa Kang'ethe ngagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo na ithuĩ mĩaka ĩyo 10 na ona mĩaka ĩrĩa ĩngĩ ĩgũka. Thiĩ na mbere na gũtũnyitĩrĩra. Happy birthday, Inoro TV. Nä kä ciana kwä itarä. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu, Emanuela! Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene ndarega ndirĩmũthikagĩrĩria na ndauga nginya ũhiki ũyũ ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View Sasa. Shinda 50,000 kila siku, 500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View Sasa sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende ukawa mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View Sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Mamilioni, mamilioni. Are you a Kenya government civil servant na uko na ka-emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Gĩbaũ mũriũ wakwa nĩ oka kũrĩha. Karauma kũ? Ĩ mũrĩmo ndĩraumire mũrĩmo ũcio nĩ mũndũ wĩna indo ciake ngamaicani ĩni. Rĩu mũriũ rĩ, ũyũ nĩ mũtumia ũrĩa ndĩrakwĩraga aigithĩtie na kambuni ya Farmhold Ventures, na ndĩrenda ume gũkũ ũtarĩ na kamũgũnda. Ndũgĩtige tiga kahiũ tũthiĩ we. Ũkiuma gũkũ rĩ, ũkona kamũgũnda. Ĩni haha ndũgamĩte nĩ Fadhili Garden Phase 3 na nĩ ndagĩka 3 kuma Makutano. Motungata mothe ma mũingĩ nĩ matũrigicĩirie. Bei nayo nĩ 650,000, na kwa ũhoro makĩria no ũtũhũrĩre thimũ 0704 000 333. Farmhold Ventures Limited, guiding you to own. Fine Tune School of Music, njorua cia ũrutani wa kothi cia wũini ta gũkunya guitar, piano, violin, saxophone, drumming, DJing, dancing, voice coaching, music production, video production, photography, sound engineering na computer packages. Rĩu nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩgwatĩra kothi ici na thogora mũbacĩrĩre. Twĩna day na evening classes. We nawe mũini tũgakũrecord audio na video ya gĩkĩro kĩa igũrũ na thogora wa mũhuko waku. We nawe mũciari, rĩu thukuru ihinge, rehe mwana waku onake egwatĩre kothi ici. Ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ 0799 001825 kana ũtũcerere mwena wa Kiambu Town ũgĩthiĩ Dumberi. Fine Tune School of Music, we are more than just music. Citizen Duka, the home of discount. It's big, it's better, it's the November price crash only on Citizen Duka. Usipate stress ya shopping this November. Citizen Duka itakupanga. Fanya shopping yako hii November kupitia Citizen Duka ndio uweze ku-experience our November price crash on different items of your choice. Every shilling saved counts only on Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Jehova ne mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩenda njage, anjarahaga ũrĩithio-inĩ ũrĩ nyeki nduru, akandongoria maĩ. Kwĩgĩra Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya star 860 star 414 hash. Niĩ rĩu nĩ ndĩraigua ndĩna wagagu tondũ andũ mangĩhĩtia mamenye ũhoro wa ma nĩ megũkua ngoro mũno. We rĩu weranĩtie Mdarmia? Ĩĩ. Nĩ ũndũ wa kĩ? Ndũnjĩra wamwĩra nĩkĩ? Tata rĩu ona tawe ndaiguithia, no ningĩ niĩ ndaiguithia nginya Savi. Ati Savi? Angĩkorwo rĩtwa rĩrĩa rĩ njata-inĩ ĩno tirio rĩagĩrĩire, maũndũ marĩa mothe mandĩkĩtwo haha nĩ mau. Nĩ twacokereria mwĩroreri witũ gakũcokeria ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ tabarĩra-inĩ ĩno ya uge waku, tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ irua rĩa mwana wa kahĩĩ. Na kwa ihinda rĩrĩ tũkwamba tũthiĩ nginyagia matũũra-inĩ, tũthiĩ nginyagia kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua, tũnyitanĩre na mwandĩki witũ wa mohoro Simon Ngure. Reke tũigue aikari a gũkũ marĩ na marĩkũ makuga. Ngatho cia mwanya studio ndĩrakwamũkĩra na njĩra ĩgwete na kahinda-inĩ gaka ndĩ itũũra-inĩ rĩa Olkalau kũrĩa ũmũthĩ ngũkorwo ngĩaranĩria na amwe a athuri a itũũra rĩrĩ nĩgetha tũmenye hihi mawoni mao megemainie na magongona ma irua marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere matũũra-inĩ nĩ marĩkũ. Karibu sana mzee, hihi rĩtwa rĩaku, na nĩ tuonete athuri makĩnyita itemi nene mũno harĩ marua na kũrĩ andũ makoretwo hihi makĩmahũra. Hihi mũrĩ ta athuri nĩ mũrona motaro marĩa makoretwo makĩheanwo matũũra-inĩ na hihi ũringithanĩtie na kanitha, woni waku nĩ ũrĩkũ? Njĩtagwo Thĩnji na ndĩ mũikari wa Rũriĩ na ndĩ mũthuri tondũ ndĩna ciana, ndĩna anake na ndĩna airĩtu, na ndĩna athuri a rika rĩakwa mena ciana iria cierekeire gũthiĩ kũgimara mũhoro ũyũ wa December, na niĩ nĩ ndĩrakĩona tũgĩe na ũgarũrũku hanini tondũ ciana citũ nĩ icokete gũkorwo cikĩgiĩka cikarutwo maũndũ moru hĩndĩ ĩrĩa cirathiĩ kũgimara. Nĩ tũkwenda kuga atĩ watho wa Kenya ndũkomete, watho wa Kenya ũrĩ o kuo, ũguo ciana iria cirarũgamĩrĩra ciana iria ingĩ cikĩgimara mamarute mĩtugo mĩega na athuri maingĩrĩre matige kũrekereria ciana. Tene nĩ kwarĩ na mathingira marĩa ciana ciarangagĩrwo kũndũ gwetagwo iganda. Iganda cia thikũ ici nĩ mũndũ etĩkĩre gũthiĩ gũtara mwana. Angĩkorwo mwana atwarwo handũ he kũrutwo kũnyua bangi, akorwo athiĩ kũrutwo ũhoro wa bangi kana njohi, mũmenye ciana icio nĩ gũthũka irathũka. Na mwana ti discipline athiaga kũheo agimara, mwana athiaga gũtarwo. Hihi kũrĩ arĩa nao marakorwo macagũrĩte hihi gũthiĩ kanitha-inĩ, nao ũngĩtara atĩa kanitha itemi rĩao? Ũhoro wa gũthiĩ kanitha-inĩ ndingĩhũrana naguo tondũ mathiaga kũhunjĩrio, ciana ithiaga kũhunjĩrio tondũ ona Jesu we mwenyewe athire kanitha-inĩ. Ũguo niĩ hau ndingĩona he horu, bata nĩ ona mauma kũu mathiĩ na magirĩrĩrio gũcoka kũrĩ andũ arĩa ekinaĩ arĩa makũmonia mĩtugo mĩũru. Thengiũ mũno, njĩtagwo Coach David Ragni, kĩrĩ mwanake kĩgereire makinya ma ũgĩkũyũ kũringana na mũtaratara wa na mira cia gĩkũyũ. He kĩndũ kĩmwe ingĩenda kuga, wĩra irua rĩa anake rĩtibatiĩ kũnengerwo kanitha, rĩbatiĩ kũnengerwo athuri. Nĩ tuonete tofauti nene mũno ya athuri na okay, nĩ tuonete tofauti nene mũno ya anake arĩa mararuĩra kanitha-inĩ na arĩa mararuĩra mũciĩ, yani kĩganda-inĩ. Ũngĩrora anake acio erĩ, ũrĩa ũruĩire kanitha na ũrĩa ũruĩire mũciĩ, hena tofauti nene mũno tondũ athuri nĩ maraikara thĩ na anake aya makamarĩria, makama advise kũringana na mũtũrĩre, na mwanake ũcio agakũra mwanake strong na mwanake ũrahota kũhũrana na challenges cia mũtũrĩre. Rĩu ũngĩrora arĩa marathiĩ makaruĩra kanitha-inĩ, anake acio mena hena ka weakness keho, they are not strong, mena gatithio, ti anake strong tondũ kũrĩa kĩganda-inĩ ũkoragwo ũkĩthomithio gũkorwo wĩ mwanaume, no aya kanitha-inĩ no kũhunjĩrio kwĩrwo ũhoro wa Jesu Kristo, kwĩrwo ũhoro wa Bibilia. Rĩu tũkona reke kanitha ĩrute wĩra wao wa kũhunjia na athuri marute wĩra wao wa kũrĩithia anake. Nĩ ngatho. Ũcio nĩguo ũkĩrĩ woni wa amwe a arĩa makoretwo matonyanĩte na maũndũ maya ma marua gũkũ thĩinĩ wa itũra rĩa Ol Kalou, na no tũgũkorwo tũkĩrũmĩrĩra matũra-inĩ matiganĩte kuona nĩ hĩndĩ imwana cirĩ iganda-inĩ na aingĩ magakorwo makiuma mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ tũrĩ, na tũgũkorwo tũkĩmenyithia mwĩroreri wa Inooro TV marĩa mothe marathiĩ na mbere kũhanĩka matũra-inĩ. No gwa kahinda gaka ngũcokeria mwaro studio kuma gũkũ Ol Kalou, Nyandarua. Rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Thengio mũno Simon Ngure nĩ gũtũrehera uge wa aikari acio a mwena wa Ol Kalou. Kwa ihinda rĩrĩ reke nyambe njikie mwaro kũrĩ gĩcimo na gĩcimo gũkĩrĩ ciũria cigana ũna cia kiuma kũrĩ Kamau. Nĩ njũĩ mũthamaki Thiong'o nĩ egũkorwo agĩtũteithĩrĩria gũcicokia nĩgetha mwĩroreri athererwo nĩ ndeto na arũmĩrĩre maũndũ ũrĩa mabatiĩ. Gĩcimo. Ngatho Gathoni nĩ ũndũ wa gũtũtwara wega, na nĩ twakĩigua ciũria cia Kamau kuma kũrĩa kwa Good Neighbors. Kenjambie na we mũthamaki, waigua ciũria iria ciorio ũhoro wĩgiĩ mwanake ũyũ akĩrũngĩ kana nĩgetha akinye handũ rĩu nĩ akindĩrĩ kana mĩtugo yake, ona mũciari mwanake na kũu nja ndakaigue akĩmaka mũciĩ kana akĩruta wĩra mĩtugo ĩrĩa mwanake ũcio araruta. Wa mbere nĩ twaigua kĩũria gĩa kũhoya irua, wa kerĩ nĩ twaigua kĩũria kĩgĩmaine na kũrĩa mĩciĩ arĩa matwaragwo thibitarĩ magacoka magatwarwo kũrĩa mũciĩ-inĩ ta niĩ na Reverend, mĩtugo ĩrĩa yokaga kũu ĩgathiĩ ũguo na gĩkundi kĩu kĩa Good Neighbors. Kũringana nawe woni waku hana atĩa? Ĩĩ, wa mbere nĩ thengiũ pastor witũ, na njokerie kanitha witũ, makanitha mothe marĩa moire wĩra wa kũruithia ngatho, nĩ tondũ kwĩ ihinda rĩakinyĩte athuri magĩthiĩ na thĩ ũhoro wa kũruithia ciana, na handũ hau harĩ gĩtũmi. Twacokire kuoererwo nĩ President Mũgathe ũhurũkĩte ũgwĩtwo Mwai wa Kibaki. Ũcio nĩwe waheire athuri hinya makahota gũtũngana na marute ciana ciao ũhoro wa mĩtugo na mĩikarĩre ya mũgĩkũyũ. Na nĩ ngatho mũhurũku witũ President Mwai wa Kibaki, tondũ kuma hĩndĩ ĩyo ũndũ ũcio nĩ woereirwo nginya nĩ Uhuru wa Kenyatta, na noguo ũkinyĩte haha. Thengiũ kanitha nĩ yoereirie ũhoro ũcio, no hĩndĩ ĩrĩa o toguo mũthuri ũmwe agweta haha, nĩ tuonire he gatithio karatigara he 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 mwana akiuma kĩganda he kanitha wa he makanitha, na nĩkĩo athuri moereire wĩra ũcio na makiuga rĩu nĩ megũthondeka nĩgetha marĩkĩrĩrie harĩa kanitha ĩrarĩ, marĩkĩrĩrie hau marona hena tũtithio tũnini. Wa mbere ngwamba gũcokeria mũthuri wĩ harĩa ngatho Nĩ tondũ nĩ aria ciugo cia hinya mũno, tondũ nĩma andũ nĩ maragiĩka. Wa mbere ndĩmwĩre, mwana agĩthiĩ kũhoya irua ndahoyaga kwĩ mama wothe, ahoyaga kwĩ mama o ũrĩa mũkũrũ tu a nyina ũmwe na mamu wao. Na angĩaga mũtumia nyina nĩ arĩ na ariũ a ithe angĩtũma mwana ũcio mathiĩ makahoya, angĩaga ndarĩ na mama. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wa kĩmakia nĩ kũigua atĩ kwĩ kĩndũ kĩrutagwo kwa mama. Mũtugo wa Gĩkũyũ mwana ndarĩ na indo ciake, na gĩtũmi kĩa athiĩ ahoe kĩrĩra nĩ tondũ mwana ũyũ thakame ĩrĩa nyingĩ ĩkoragwo ya mami wao aciarwo, na koguo mwana ũcio nĩ aiguaga mwena ũrĩa na njĩra ĩrĩa nene mũno. Na nĩkĩo mwana Mũgĩkũyũ augĩte no mũhaka ũthiĩ ũgĩre kĩrathimo kwĩ mamaguo nĩgetha ũke. Na kĩrathimo kĩahoyagwo nĩ ũndũ rĩrĩ, na mũthikĩrĩrie hau rũrĩrĩ rwitũ, kĩahoyagwo nĩgetha mwana ũcio athiĩ kĩganda arue na atarĩke wega na aume na thayũ na ndakaimbĩrwo. Agacoka akongererwo ciugo ingĩ nĩ mamawe, warĩkia ũgatuĩka mũndũ mwega. Ciugo icio nocio mũthuri mamawe wa mũndũ arutaga. Na gũtirĩ teni agĩrĩire nĩ kũruta. Kĩhinda nĩ tugaga mama no athiĩ akonwo nĩ ũndũ wa mataro marĩa akaheo ahetwo aheirwo nĩ mamawe, no akiuge niĩ mũtũrĩre wakwa ndũirio nĩ mama nĩ ciugo iria na anahe, no athiĩ agacokie ngatho hau, no ti watho. Na ndagĩrĩire gũthiĩ kũrĩ wa mama nginya makarĩka nĩ mama ũcio wagĩrĩire gwĩka atĩa, wagĩrĩire kũheo na rũtha. Akorwo mama wa kerĩ nĩ akuĩte, wa mbere nĩ akuĩte, wa kerĩ, wa gatatũ, na akorwo matirĩ na mama, mwarĩ wa mũtumia ũyũ wĩna mwana ũyũ ndangĩaga brothers in laws kũrĩa aumĩte, angĩmera thiĩ kwĩ mũthuri ũcio nĩ ndĩmũhete gĩtĩo witũ na nĩ egũkũhe rũtha na warĩkia oke. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũtarĩria wega mũno hau makĩria. Tũgĩcoka kũrĩ we Reverend Thairũ, ũkĩrora wega mwanake ũyũ wothe, nĩ twaigua kama mwena ũrĩa ũngĩ akĩaria ũhoro wĩgiĩ mĩtugo, ũrĩa makorire anake magĩkwo maũndũ, ũhoro wĩgiĩ ũnyui wa bangi, kũheo ndawa cia kũrebia na kĩ. Nĩ tũĩ kanitha ĩna itemi rĩnene mũno makĩria harĩ kũmahunjĩria na kũmathondeka na kũmarũnga. Gũtua mwanake ũyũ ona thengia wa kĩrĩkanĩro kana mabundithio ma Bibilia, mũmwĩraga atĩa nĩgetha auma na gũkũ nja akamenya ĩrĩa nĩ njohi nĩ ĩnyuagwo na nĩ nginyĩtie mĩaka, no he itũmi cingĩtũma ndikamĩnyue, ĩrĩa nĩ thigara, ĩrĩa nĩ bangi, maũndũ ta macio? Thank you. Nyambe njokerere handũ mũthuri ũyũ agweta, tondũ nĩ ndaigua rĩu maita maigana ũna akiuga atĩ rĩrĩa moka kanitha-inĩ he kĩndũ magaga. Na njĩtĩkĩtie tondũ especially tondũ nĩ ũndũ wa ũtungata ũrĩa hetwo kanitha-inĩ, continuous improvement. Na nĩ rĩmwe nĩ ngĩthiaga gũikara ciama iria cirarĩrĩria maũndũ ta maya. Nĩ kaũndũ karĩkũ kau maraga kanitha-inĩ nĩgetha to improve? So that is one. Two, rĩrĩa moka kanitha-inĩ rĩ, nĩ mathomaga kĩrĩkanĩro o mũthenya, tondũ ndũkamenya Ngai ũtamenya kĩrĩkanĩro kiugo gĩake. No makĩria ma macio nĩ tũkũmaruta njohi ĩkuo tũraga kũnyua nĩkĩ, na to mũhaka tũtiramera nĩ ũndũ fast health, no nĩ ũndũ wa wĩtĩkio. Tũraga kũnyua nĩ ũndũ wa wĩtĩkio, tũraga kũnyua thigara nĩ ũndũ wa wĩtĩkio, na maũndũ marĩa mangĩ mothe. Ona igũrũ rĩgiĩ ũhoro wa kuha airĩtu na ũhoro wa aciari, ta rĩu nĩ 5 years ago harĩa Ruiru nĩ twarĩ na thĩna Mwanake ũmwe athiĩte irua, athiĩ irua kũrĩa athire kũheo kĩrĩra, kĩrĩra kĩrĩa aheirwo erirwo wacoka mũndũ ndakomaga rumu ĩmwe na maitũ wao na ndangĩruga. Rĩu rĩ, nyina nĩ single mother, akomborete karumu kamwe, na nĩ erwo ke nĩ aheo kĩrĩra ndũngĩkoma rumu ĩmwe na maitũ ũguo. Rĩu gũthiĩ atĩa? Ũkĩrehe thĩna. So na ngwĩciria mwanake ũrĩa waririe kuma Kiambu, he mwanake ũikirwo interview nĩ Gĩkunga, auga ũndũ ũmwe gĩatũmire twende kwaga gũthiĩ nakuo tũgĩũka kanitha-inĩ, tũrarutwo maũndũ ma tene, na rĩu tũrenda maũndũ ma rĩu, tondũ kĩrĩra kĩmwe na noguo nĩguo tũreka kanitha. Fair enough, nĩ tũkũmahe kĩrĩra kĩu gĩa tene. Ta rĩu kũrĩa ndungataga Thamanda, magraduatire Saturday, na kũrĩ athuri marerutagĩra magoka kũmahe kĩrĩra, na kĩrĩra kĩega mũno, ona niĩ nĩ ngũ enjoy. But at the same time, kĩrĩa marabatara rĩu rĩ, rĩu tũramũruta gũthĩnja, na rĩu rika rĩrĩa rĩkuo matirathi gũthĩnja, marathiĩ mbucĩrĩ, macini. So ithuĩ twĩ kanitha, nĩ tũrakĩmacamithia kĩu gĩa tene, but what do they need now? Rĩu twĩ global village, mũndũ arenda enda kwandĩkithia kũ brand T-shirt, arahũra thimũ China, ĩkarehwo. Rĩu no tũgũkĩmacokia na kũrĩa thutha. So point ĩrĩa ngwendaga kũ make nĩ ũguo wanjũria, tũramaruta atĩa? For us, he mũthuri ũmwe waugire atĩ ũngĩruta mũndũ ũiyũrie ngoro, ndũrabatara kũmaka nĩ actions ciake. So ithuĩ nĩ tũiyũrie ngoro, tũmarute mwĩrĩ, na symbol ya atĩ nĩ twamarutĩra wĩra ngoro na meciria nĩ mwĩrĩ, atĩ nĩ mathiĩ marua. Ĩĩ. Hena kĩndũ mũthamaki mũhunjia raise ũhoro wĩgiĩ, ona nĩ nyonete ona niĩ gũkũ Nairobi, mũtumia especially maraikara na ciana ciake aingĩ, rĩngĩ mũthuri nĩ matiganire kana akĩhurũka, rĩngĩ nĩ agimara, nĩ oka rumu ĩyo, na rĩngĩ nĩ ũramwĩrĩte ũhoro wĩgiĩ matibatiĩ gũikara ũguo. Nĩ maũndũ marĩkũ mũrathiĩ rĩu ona inyuĩ mũgĩcenjagia ta athuri, mũkamonia rĩu nĩ gwagĩtuĩka ũguo na ndũrĩkiuma kwanyu, ũgĩgĩcokagia ciũria icio cierĩ oria? Tondũ nĩ ndĩraririkana ona Kamau mwena ũrĩa ũngĩ he handũ twaragia, akĩnjĩra atĩ ona kwĩna ciana cicokete kwĩyohera taurũ ta atumia. Mwanake ahĩtũka ũguo agĩthiĩ gwĩthamba, ũkarigwo kana nĩ mũirĩtu kũringana na mĩtugo. Ta twerethere hau. Thank you. Pastor nĩ aria ciugo njega, na ingĩenda gũcokia ũhoro wa mũtumia ũcio kana ona athuri, ona family nĩ ĩkoragwo ĩna karumu kamwe. Tũngĩenda kuga maũndũ marathiĩ o makĩerũhagio, tondũ ũguo auga noguo na ithuĩ athuri ake matwĩkaga. Okorwo nĩ rumu, ĩkĩra mbathia, nĩwaigua? Tondũ mwana ũcio ndũrĩ kũndũ ũrĩkĩmũtwara, nĩ waku, no kũmũrere hau nginya eke atĩa, nginya arĩke. Koguo ti kuga atĩ no mũhaka athiĩ agetherere ya mama wao. Angĩkorwo ndarĩ nao, no mũhaka aikare na mwana ũrĩkũ, na mwana ũcio hau arĩ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ ũhoro ũcio wa kanitha, ngwĩciria ona nĩ waigua mũthuri ũrĩa waria thutha-inĩ, nĩ marona hena ũtiganu mũnene wa mũndũ wa kanitha na ũtarĩ wa kanitha. Wa mbere, tene mwanake arua he gĩtĩo kĩa mwanya aheaga mũndũ ũrĩa wĩ igũrũ rĩake, wĩ mũkũrũ nake. Arua, ona mangĩacemanirie na mũthuri mũkũrũ kana mũtumia mũkũrũ, ageraga handũ hanene mũno nĩgetha matigathiĩ kũhutania nake. Itĩo ta icio nĩcio tũrauga atĩ nĩcio ikwenda ciĩrutwo biũ nĩ mũndũ, nĩ mũgĩkũyũ, nĩ athuri, gĩtĩo kĩrĩa gĩarĩ kuo tene gĩcoke. Yes. Ĩĩ. Thank you. Na nĩ njũĩ he handũ rĩu tũgĩcokereria, he handũ tũgũka rĩu tũnyitane kanitha na ũndũire na good neighbors, tũnyitane ithuothe twĩrane. Rekei tũrore gacĩra gaka. Gaka. Haya, Gathoni, mwena ũcio waku, tũthiĩ na mbere. Shimona, nĩ mũratũtwarithia wega, no tũragĩthiĩ na mbere na gũkĩ Heo kĩrĩra na tũkamenya maũndũ ũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩkĩka mwena ũyũ. Kamau, reke twarĩrĩrie ũhoro wa morutani marĩa ta inyuĩ mũkoragwo mũkĩheana. Nĩ mũkũheana morutani ma ũndũire matheri, ma ũkristiano matheri, kana mũgũtukania mothe nginyagia ma mũtũrĩre, na mwĩkaga atĩa nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ mwana ũyũ ndanauma hau anyihanyihĩirwo na maũndũ mamwe? I think no tukorwo tuhĩtĩtie tukiuga atĩ no tuikare mwena ũmwe tu. Ngwĩciria hau ũguo nĩguo thĩ yothe ĩhana, tondũ kanitha ona nĩ kanitha no ũraria Gĩkũyũ, koguo nĩ Agĩkũyũ na wathuri rĩ, ciana ciao rĩ, kana ciana citũ rĩ, cirĩ o mathukuru-inĩ na makanitha-inĩ o maya, koguo tũrĩ andũ amwe. I think tũtingĩhota gũtigana. Niĩ nĩ ngenaga mũno rĩrĩa ndeta mũthuri oka thĩinĩ wa kampu itũ arĩria ciana maũndũ makoniĩ itĩo na njĩra ĩngĩ, mũthuri mũgima mwega. Haya, rĩu ningĩ ona mũtungatĩri mũgwa mũthuri mũthamaki nĩ atwĩra atĩrĩ nĩ metĩte mũtungatĩri wa AIC, tondũ kuonania wega atĩrĩrĩ nĩ maũndũ manyitanĩte mothe. Nĩ kuonania atĩrĩrĩ, mwana wakwa rĩ, ona mwana wa mũtungatĩri rĩ, kwĩ hĩndĩ ndĩrenda athiĩ mũrĩmo agathome na akaruta wĩra. Ndireciria haha he mũndũ ũtangĩenda mwana witũ, ona nĩ tũkũĩ Kenyatta mathiĩte mũrĩmo na andũ arĩa angĩ a tene matwaragwo mũrĩmo. Koguo ũngĩenda mwana ũcio agĩthiĩ na kũu akorwo ahana atĩa? Ũngĩenda akorwo ena itĩo, atĩ andũ othe nĩ aramarĩria wega, ndaratiriti andũ ũru, ndarĩ na mwĩtĩo na gwĩtua atĩ rĩu nĩ mũũgĩ tondũ nĩ arakĩruire, rĩu ndarenda kũhe andũ itĩo. Koguo ingiuga atĩrĩrĩ, maũndũ macio mothe nĩmo ona nyonaga nĩmo ma Gĩkũyũ me Bibilia-inĩ, na nĩmo ma Bibilia-inĩ me Ũgĩkũyũ-inĩ. In fact, ona andũ acio no makĩandĩkire. Wakĩona atĩrĩrĩ, tũma-insistagĩra maũndũ macio ma mĩtugo. Ũcio nĩ wa mbere. Wa kerĩ, twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ, ciana ici ciacemania ciĩ hamwe haha hothe rĩ, ta rĩu wĩna kana gaku my sister Gathoni rĩ, ndũngĩhota gũthiĩ Mount Longonot mũkorũre nake kĩrĩma-inĩ, nĩ kũremaga. No mere ciana cia thukuru, ciana 50 rĩ, nĩ marĩkagĩra thukuru mageka atĩa. Koguo ndĩna icio me ciana 50 rĩ, iyo rĩ ndametĩire wakiri. Ũmũthĩ mararĩrio nĩ mũndũ ũrutaga na jaji Kome kũrĩa igoti-inĩ, nĩgetha mere mwana no anyitwo na ohwo akorwo arathiĩ agĩspankaga tũirĩtu bara, na ũmenye rĩu spanking nĩyo ĩkuo. Koguo moni atĩrĩrĩ, how do you behave, tondũ we onawe no wohwo. Mataro macio ndĩrarehete Mwangi wa Maridadi Motors, akamera kamehaga thabarĩ gaku atĩrĩ, ũngĩambia gũsave ciringi ciaku 5 ikĩkĩ rĩ, Mwangi wa Maridadi aramera, in fact aramera atĩrĩrĩ, the power of no. Na ira ndĩramũria atĩ mwathomire atĩa, atĩ no is a complete sentence, tondũ rĩu thĩna ũrĩa wĩkuo thĩinĩ wa itũũra ritũ rĩ, nĩ ndawa na indo iria ingĩ ciothe. Ũrabatara mũndũ wĩ example njega, mũthuri mũgima ũrũgamĩtie family yake, ũrũgamĩtie biacara yake, ona hiyo ũrĩa ũrakĩmenyeka nĩ aramenyeka, na ũrĩa hihi ũkĩrĩ ndarakĩmenyeka, no nĩ arũgamĩtie. Angĩmera atĩrĩrĩ, say no. Kwendaga kuga atĩa? Nĩ mataro matiganĩte. Niĩ nyendete kũrehe andũ a careers tiganĩte. Mũthenya ũyũ nĩ wa careers, mũthenya ũyũ nĩ wa culture, mũthenya ũyũ nĩ wa kanitha, mũthenya ũyũ nĩ wa kĩ. Maũndũ macio mothe mwana ma combine. Ira ndĩramareheire arũme 15 tũkorwo na ngwatanĩro, na maũndũ marĩa maramerire gũtirĩ kana gatanaigua ũndũ different. Na niĩ ndathikĩrĩria ngona atĩrĩrĩ, mwerwo mũthome, ona athuri mameraga mũthome na mũthome na hinya. Ithuĩ tiguo athuri merwo meke ũguo noguo tũramera. Yes. Na Kamau, angĩkorwo ciana ici nĩ cigũikara handũ na citarwo na citarwo na motaro maritũ mũno rĩ, harakinya ha tũkauga mwana wa kahĩĩ nĩ orire, mwana wa kahĩĩ nĩ atiganĩirio, kaĩ mũtacokaga gũtwarana nao Thank you. kuma maumĩra mũgakorwo atĩ ithuĩ nĩ twarĩkia wĩra witũ, nĩ twethamba moko? Wa mbere, gũtirĩ mũndũ na tũhĩtu othe thĩinĩ wa bũrũri atĩ akorwo nĩ agĩtwarĩria kaũndũ kamwe agĩtũnyita. Athuri menao 100, kanitha wĩnao 100, niĩ ndĩna 40, na tũngĩ 40 handũ, no 500 me gĩcagi matinathiĩ thĩinĩ wa kampi icio ciothe, tondũ nĩtwarĩkanĩra atĩ ona thogora wa marua nĩ thogora mũnene, ona angĩ ona matiruĩte nĩ ũndũ wa challenges icio cikĩrĩ kuo. Koguo makarĩhĩrwo hihi ndithemba ĩgĩthiĩ athiĩte na maikare o mũciĩ. Kwendaga kuga atĩrĩrĩ, ta rĩu ithuĩ tũtirĩ twatangatha handũ bara, tondũ mĩaka ĩno 13 tũheagwo na ribaro mwana warehirwo nĩ mũciari agatũrehera mwana ũngĩ, tondũ wa kĩ? Ithuĩ tũĩkaine na follow up, ona twana ti tũingĩ. Follow up anake arĩa mokire tene, arĩa rĩu nĩo in charge wao, tũmĩkaga sure atĩ nĩ mahungura mĩciĩ ĩyo yao yothe, aciari arĩa metĩkĩrĩte, tondũ kwĩ mũciari ũtagũkĩenda. No igua no gathĩna kangĩ, ndarenda mwana onwo rĩngĩ. Haya, na kwaremwo ũguo rĩ, tondũ ndihota kũmacerera niĩ othe rĩ, nyonaga atĩrĩrĩ, tũgeragie ithuĩ ũrĩa twĩkaga. Nyambe njuge mwena witũ nĩ kũmeta mweri wena, tũkonana mweri wenana o ndagĩka nyinyi, tũgathondeka kaũndũ ka hiking katũ, tũkaigua tũga catch up maũndũ twacemanĩtie mena ruo ĩ, tũgĩcemania na na gĩkeno rĩ, magĩthaka mũbira rĩ, mekwarĩrĩka atĩa, tũkwarĩrĩria atĩ ũhoro wa thukuru iria mathire. Ha no rĩu ingiuga arĩa othe mena camp, tondũ I think rĩu njĩkĩte ngoretwo ndĩ involved, na no njuge mbere ĩyo niĩ ndaintroducĩtwo irua nĩ Bishop Charles Muturi wa ACK, tondũ nĩo marĩ na irua rĩa kũrĩa Bishop Kariuki, na nĩ marĩhagia thogora. Akanjia atĩrĩrĩ, na tondũ hihi thogora ũyũ wa andũ agaciĩ matihota, thiĩ nĩ mũrĩhe thogora mũnini nĩgetha ciana cihote gwĩka atĩa. Nake nĩ encourage mũno, na ndarĩaga kũndehera irio o mwaka, nginya ona rita rĩna warehire irio cia mwaka ũyũ. Ngwendaga kuga atĩa? Ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, arĩa othe mareka camp mamĩkage sure ciana icio tirokire, tondũ nĩ cimaiguĩte mũno, nĩ tũiguaga mũno ciana ici kwanja mwaka ũyũ na ũyũ ũngĩ wa form gwĩcia grade 10 na grade 9. Mamĩkage sure athuri a camp ciothe cirekwo nĩ twameta hita rĩngĩ. Aciari arĩa othe maranyita bata ũcio nĩ magĩrĩirwo kũrĩhaga thogora ka mwana ũcio agoka mweri wena handũ, na korwo no mũthenya ũyũ macemanie, mone no tũreka follow up, nĩgetha mona mũthamaki, mona mũtungatĩri ũrĩa wametĩte, makona maga focus authority harĩa ĩraima, na order na mataro harĩa maraima, nĩge tondũ rĩu muorano rĩ, nĩ njũĩ no megũkĩũra amwe, no tũgĩkorwo nĩ twameta rĩ, arĩa mahota gũka rĩ, twahota gũcĩvu o aigana ũna. Thengio mũno, thengio mũno Kamau. Reke tũigue kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a kana aikari nao mĩhĩnga ĩrĩa maracemania nao na maũndũ marĩa mangĩenda makorwo magĩkwo. Maranĩirie na mwandĩki witũ wa mohoro Joseph Wachira. Nĩ ngatho ngakwamũkĩra na njĩra njega mũno makĩria. Na hĩndĩ ĩno imwana nyingĩ iria irakorirwo ciarĩkia grade ya 9 irakorirwo igĩthiĩ iganda gũkorwo ikĩruithio. Nĩ hĩndĩ aingĩ ao makoretwo makiuma, amwe maragĩthiĩ kũrĩ athuri, arĩa angĩ maragĩthiĩ makanitha-inĩ, na no kũrĩ na arĩa magĩthiaga kwa ndagĩtarĩ, mũndũ agacoka agakĩinũka mũciĩ. No ndĩrenda kũigua kuma kũrĩ anyiti itemi ngũrani na makĩria aciari, kwanjia o hĩndĩ ya tene gũka ũũ tũkĩte ihinda rĩrĩ, nĩ mwena ũrĩkũ mwagĩrĩru makĩria? Hihi nĩ gũtwaragwo kũrĩ athuri, nĩ kanitha-inĩ, kana nĩ arĩa magĩthiaga kwĩ marĩgĩtarĩ hihi? Ah, thank you mũno. Niĩ mawoni makwa ingiuga hĩndĩ ya gũka kwĩgimaria kwa imwana mũno mũno, toguo gwatuĩka nĩ kũrĩ andũ mathiaga kũrĩa kanitha, angĩ magetwara, angĩ magathiĩ kũrĩ athuri. Mũno tũngĩcoka thĩinĩ wa ũndũire na wa Gĩkũyũ witũ, ngwĩciria mũno mũno guca tũkoretwo twĩ thutha hanini na tũgatiga ũndũrĩre witũ. Niĩ nguona mũno tũngĩhota gũthiĩ kũrĩ athuri nĩ wega, no ningĩ nĩ hekwenda harorwo, tondũ nĩ kũrakinyĩte handũ hangĩ gatuĩka nĩ biacara. Ũgathiĩ kũndũ kũngĩ ũkaigua akorwo andũ angĩ mararuithia nĩ kanitha, ũkaigua nginya nĩ megwĩtia nginya 15,000. Rĩu ũkona mũcũ na ũkona rĩngĩ nĩ ta yatuĩka campaign, andũ ta macindano menacio, ũkona mũno hihi kĩrĩa kĩramatwarithia mũno nĩ ũhoro wa mbeca na biacara. Koguo no njũrie ningĩ harĩ ona mũtino ũcio, hihi gwatuĩka atĩ acio angĩ nĩ megwĩtwara. Nĩ tuonete ciana nyingĩ hĩndĩ ĩrĩa ciatũhakagia andũ aingĩ, hĩndĩ ĩyo kahinda kau maratuĩka atĩ nĩ megũthiĩ kũmarora, makathomithio maũndũ matarĩ mega, na angĩ magate makinya. Ũkona mwana nĩ ekwĩrwo atĩ no mũhaka anyue thigara, angĩ mekwĩrwo nginya manyue bangi. Koguo maũndũ macio mothe hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkire, no njũrie koguo nĩ mahatuĩka magacokanĩrĩrio, magathiĩ magatwarwo nĩ athuri na harorwo naguo, tondũ na kanitha yambirie wega mũno, na athuri marore matikagwe makinya-inĩ macio magũtuĩka nao megũtuĩka nĩ biacara. Ngatho. Reke njigue kuma kũrĩ awa, hihi hĩndĩ ĩyo ya nahau kabere gwathiaga atĩa na ũkĩringithania na ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩ hihi? Ona hĩndĩ ĩyo ya tene andũ arĩa matũtwaraga rĩ, makorwo na ũtari mwega, makorwo marĩ andũ agima, ti ta rĩu tũtiaheagwo indo ta icio cia gũthũkia ciana. Na niĩ ta rĩu ingĩtua kũũrio rĩ, ingiuga matwarwo kũrĩ athuri mwena wakwa, tondũ athuri nĩ makũhota kũmahe kĩrĩra kĩrĩa kĩagĩrĩire. Nĩ ngatho, nĩ ngatho. Na nĩ uge wa aikari kuma gũkũ mũhuro wa kaunti ya Murang'a, taũni-inĩ ya Keno. Ngĩgũcokeria mwaro, niĩ njĩtagwo Joseph Wachira. Thengio mũno Joseph Wachira kuma kũu mwena wa Keno. Na mwĩroreri ũrathiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra ya uge waku, reke twambe tũikĩrie wona, twacokereria no tũgũthiĩ na mbere na ndereti. Ukire mwega mwiroreri wa Inooro TV niĩ ndĩ twarigia nĩ ngatho ndĩracokia Inooro rĩgĩkũngũĩra mĩaka 10 ĩyo memerekia kuma rĩrĩa yahingũrire. Niĩ nĩ ngatho ndĩracokeria Inooro nĩ gũkorwo atĩ nĩ manyitĩrĩire kuma rĩrĩa ndanjirie gũtwara movie ciakwa kũu gũtihingo matathakagĩra. Niĩ nĩ ndĩramenya Inooro nĩ mũtũharĩrie maũndũ maingĩ mega na nĩ njetereire Ngai amũrathime na gũtirĩ gũthiũra mĩtambo. Muriega njĩtagwo Peter Gichuki, chairman Top Carers Kenya. Nĩ ũĩ aikari aingĩ a gũkũ Juja magũrĩte mĩgũnda na Top Care. Ũndũ ũyũ ũkinyanĩire nĩ ũndũ wa kwĩhokeka mũno na kũheana taitũ na ihenya. Mabarabara gũkũ Juja nĩ hĩndĩ marekĩrwo rami. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Ukienda kwa duka tu, ukienda kwa super tu, kwa afya bora ya jamii, unga poa ni Lea tu. Guys, hamwezi wait? Bei ya Lea Premium, si complicated. Kupika Lea Premium, si complicated. Unabai, unapika, unashiba. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Na ndakũgeithia wĩ mwega niĩ njĩtagwo Shiro wa GP CEO Ewama Properties Limited na haha ndĩ nĩ girigiri rangaranga na rĩu nĩ twahingũra phase 8 thutha wa kwendia phase icio ingĩ ciothe na tũkaheana taitũ. Itũra rĩrĩ nĩ itũra rĩthaka mũno, kwĩna thitima, kwĩna maĩ na kwĩna aikari, koguo nĩ ready to build. Plot ici nĩ cia 50 by 100, warĩha cash nĩ 500,000 na warĩha na installment ya mĩeri 6 nĩ 550,000. Twĩna mĩgũnda kũndũ kũngĩ kũingĩ ta Joska, Sagana, Naivasha, Matu, Manaja, Ibirikani na Embu. Tuhurire thimu namba 0720769999 kana utucerere ofici-inĩ citũ Kiambu town ũgĩthiĩ na Ndumberi. Ewama Properties Limited, mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Maria tukuharĩrĩirie Inooro mĩaraho mĩhang'o ya woyani wa makurutu 10,000 kwanjĩrĩria guothe bũrũri-inĩ. Kambeini cia ithurano nini mbere ya rũgongo kũnyita thing'a, ateti makĩhũthĩra njĩra o ciothe gũkinyĩra ngoro cia aikari. Ithuĩ ta kanitha nĩ tũkwenda kuga ti wega nĩ atige ũhoro wa kũrumana, gũtirĩ mũndũ wombirwo nĩ Ngai ũtarĩ hakiri. Atongoria a ndini kũria ateti mathime mĩario rĩrĩa magwetha wĩtĩkĩrĩku kuma kũrĩ mũingĩ. The policy has not changed. Let me make that very, very clear. We are still offering free, and there's no change in fees whatsoever. And if there will be any change in fees, which the government will announce. But so far, there's no change in fees. Thirikari kuga ndĩrĩ na mũbango wa kũnyihia mbeca cia arutwo a thukuru cia ndĩ. Ngoro tiga gũtuĩka ĩrĩ mbombo yo nyene rĩ, nĩ kĩega kĩrutaga Ndawa ingĩ iria tũrega hormones ikarĩria ciĩga icio ingĩ cia mwĩrĩ. O gũtwega nĩ ihutanĩte na tombo rĩ, onaguo tombo ũngĩrakara rĩ, ngoro nĩ ĩrakaraga, tondũ nĩ ĩtũmaga tũmarũa, tombo nĩ ũtũmĩre marũa kũrĩ ngoro ĩmĩre rĩu tondũ gwathiĩ ũrĩ hũra na ihenya kana hũra kahora kana eka ũũ. Twacokereria mwiroreri na twacokereria na itena ria muthia ria tabarira itu muthenya wa umuthi kuria turathie na mbere na kwaririria maundu megie irua ria mwana wa kahii. Kamau, ihinda riu ria miaka 13 ukoretwo wi munyiti itemi thiini wa guteithiriria mwana wa kahii gukorwo akirua, ni mihinga iriku ukoretwo ukiona kana ni maundu mariku ukoretwo ukiona turi ta muingi tutarataukirwo kana hihi ni kuhuthiriria kana ni atia, tondu ta riu no ugire uhoro wa muciari gukorwo ndaramenya uria mwana agiriirwo gukorwo agithia kuhoya irua? Ingiuga challenge ya mbere ni misinformation, na tondu maundu maya ri ngwiciria riria mundu akinyirirwo ni bata ucio niguo ambagia kuria ciuria. Ta riu ngienda guthii kuhikania ri, mundu akiambagia kuria cia ruracio, ugathii gucaria muthuri, na nikio nguonaga wa mbere ngĩciria nĩ athuri mena rũrũ nene mũno ya kũruta, tondũ ona kanitha nĩ ũĩ atĩrĩrĩ athuri mena rũrũ nene ya kũruta, tondũ ona direction ta ĩyo ya kuga rika nĩ rĩrĩkũ na maũndũ ta macio. I think metĩkanĩirie na elders ona awa kanitha, tondũ kanitha ĩrĩ na elders, tutuge ti athuri a kĩama no nĩ elders, they can be able maikare thĩ mahote kwarĩrĩria makadeclare maũndũ mangĩ tene nĩ tene. Wa mbere ingĩ suggest, tondũ nyambe njuge mathĩna na solution, wa mbere nĩ kuona atĩrĩ no igua ndeto cia kũhoya irua nĩ challenge, ona thaa ici nĩ challenge nene mũno, tondũ matinakĩiguo therĩ mekwenda kugwo maita maingĩ nĩgetha mathiĩ makĩnyitanyitaga. Wa kerĩ, challenge ta rĩu nĩ ta ya last year, nĩ kwarĩ na serious challenge rĩrĩa gwatuĩkĩte gũtirĩ na irua, tondũ nĩ gwatuĩkĩte ta rĩu niĩ he twana twaruĩire nyũmba handũ tũigana ũna tũnyitĩtwo tũgĩthiĩ kwĩita kamwe na ngareherwo na ona tũtikũrĩha, magathiĩ nĩ mathiĩ tondũ nĩ gwatuĩka nĩ ihinda rĩao nĩ rĩakinya na nĩ gwatuĩka gũtirĩ na irua na matirakĩruithio. Hihi aciari ao nĩ maiguĩte na matirarĩ kũruithia, kagĩciria hihi aciari matinahota kũruithia ciana ciao wega, no rĩrĩa makinyĩrĩra hau ũguo nĩ ndonete hau hena ga challenge kanene mũno, tondũ mathire kũrua nĩ ũndũ wa kũigua atĩ arahena maruĩte na kũu ũguo no matiragĩtĩkĩrio kũrua. So ingiuga information ikinyirio wega andũ makundio tene, ti thikũ cia mũico. For example, no suggest atĩrĩrĩ atĩ athuri mangĩtangatha na kanitha ũtangathe, tondũ ndĩreciria niĩ ndeithĩkagĩra through the information ĩyo ya athuri acio na ya kanitha, tondũ kanitha nĩkuo tũtangathaga kana gwakĩmenyeka atĩ nĩtwaruithia. Angĩkorwo nĩ kũhoya irua rĩhoyagwo kuma mweri wa ĩnana kana nĩ atĩa athuri ta rĩu merwo atĩrĩ ciana ciahinga mweri wa mũgwanja mahinga mweri wa ĩnana rĩ makathiĩ makahoya irua nĩgetha rĩu mathiĩ mathome na mege kĩgerio matarĩ na pressure, nĩgetha marĩkia rĩ ti pressure ya gũteng'era nĩ araka kanyũmba ka irua rĩu na nĩ arathiĩ kũhoya irua. So ĩyo wa kerĩ, thĩna ũrĩa ũngĩ nĩ kuonania andũ manyitanĩre othe metĩke na kwaga kũignore atĩ ningĩkĩonaga tene ũrĩa twakoragwo, tondũ niĩ ndarega thukuru ndĩ mwana ndacokagio thukuru nĩ aciari ona itoĩ nĩ arĩkũ. Na nĩ ngwendaga gũkũria, pole nĩ gũkũrenga, nĩ ngwendaga gũkũria tũgĩtiriha itemi rĩa mũingĩ, mwana no wa mũciari na mũthuri ũrĩa atwarĩirwo na mũtiri. Aca, tondũ no igua ta rĩu hena mwana ũtararuĩte nginya tene biũ nĩ ũndũ wa school nĩ wa mbeca rĩ, mwana nĩ aceragĩrwo nginya kũrua akaruage second term form 1. No thaa ici ũguo rĩ nĩ kwagĩrĩire mwana twaigua nĩ arĩkia grade 9, especially grade 9, atĩ ona muoyo wa itũra hau wĩ mũthuri rĩ kana wĩ mwana mũtumia ũria kĩũria mwana ũcio nĩ atĩ arabatara tũngĩteithania ĩ ndagagĩtigwo thutha nĩ arĩa angĩ, tondũ possibility ya gũtuĩka cũkũra ore mũciĩ nĩ ya raithi mũno, ona kwĩgera ngero nĩ raithi mũno. Koguo nĩ ndĩroria andũ a itũra, tondũ nĩo moĩ mwana ũcio wega gũkĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ, manyitanĩre, na ndĩramenya kwĩna marua ma raithi Ona ti kaba gĩtwarwo tu kwa ndagĩtarĩ acarĩrio mũtui mwega ĩ, handũ gũtuĩke atĩ ndaruire. Na rĩu ningĩ akiuga atĩrĩrĩ, na arĩa tũranyitanĩra ũndũ ta ũyũ ũguo, tũkorwo na program tũra consider ciana iria citarĩ na ũhoti. Koguo ingĩciria tũngĩnyitanĩra na njĩra ta ũguo wothe, njugire ni ũrĩa niĩ njũĩ nĩ atĩ kanya kau Ngai akoragwo tũhete gaka mwana ga thikũ 10 cigana ũna. Wa mbere ngakiuga atĩ ti njiganu gũtara mwana forever. Nĩkĩo ndĩraiga follow up nĩ ya bata, tondũ ti njiganu kui mwana ũtarĩ waria Gĩkũyũ atuĩke mũgĩkũyũ na thikũ 15, ona ndoĩ wĩ mwega ndoĩ. Koguo nĩ harabatara follow up ya maũndũ macio. Na wa kerĩ nĩ tũrabatara, in fact ni generally ingiuga kũnyitanĩra na gũ follow up. Ũkiuga ciugo ciaku cia mũico rĩu. Thank you. Njerĩire kamera no twĩke ni follow up ciana. Mentorship nĩ ũndũ ũrĩa wa bata mũno thĩ ĩno. Mwanake wothe ona rĩu arĩa marĩkĩtie kũrua nĩ marabatara gwĩtagwo, mũkanyuanĩra gacai, ũkamera ciugo cigana ũna, tondũ ũyũ actually nĩyo follow up ya irua. Kuma mwana arua rĩ, rĩu ningĩ ekũrekererio nginya rĩrĩa oka kũhikania, gakĩona atĩrĩrĩ nĩ arabatara mũthuri ũcio wa itũra, anake ũcio wa itũra, mũtungatĩri ũcio, ona makanitha mekĩrĩre program cia thuri makĩria. Icio kana cia atumia. Atumia nyonaga atĩ mebangĩte already, mũtirabatara kũmabanga ũndũ ũngĩ. No na kanitha noguo wĩkĩrĩre cia thuri makĩria, na nĩgetha mahote gũkorwo nao mena guts, ngwendaga kuga na Gĩthũngũ mena balls, mena mena guts cia gũtongoria ona twana tũu tuothe, na mũndũ wothe erwo angĩkorwo ndwĩ na kana ũmentaga nĩ ũrahĩtia. Thengiũ mũno Kamau Karongo kuma gĩkundi kĩa Good Neighbors, na nĩ watũtwarithia wega mũno. Thank you. Nĩ mũgĩthiĩ na mbere na wĩra ũcio mwega mũraruta. Kwa ihinda rĩrĩ reke tũkorwo tũgĩikĩria gĩcimo na gĩcimo. He mũndũ ndona ũtũmĩte ndũmĩrĩri na nĩ njũĩ kĩũria gĩkĩ nĩ kĩa mũthamaki. Arauga angĩkorwo mama wa mwana ũyũ e kũraihu no ahũrĩrwo thimũ kũhoya irua. Kĩũria kĩu na no tũkũingĩrĩra mũthamaki. Nĩ twakĩigua kĩũria kĩu, mama e kũraihu, nĩ twaigua Good Neighbor maũndũ marĩa marabatara megiĩ mwanake ũyũ wothe, na ithuothe twĩ thĩinĩ wa studio nĩ gwĩtĩkanĩria atĩ tũrenda mwanake ũngĩkorwo akĩruta wĩra matukũ megũka, mwanake ũgũkorwo na wĩigĩrĩrĩki matukũ megũka. Ũgĩcokagia kĩu, tũrĩkinya ha tũcemanie ithuothe, kanitha, Agĩkũyũ na andũ ta Good Neighbor? Wa mbere nĩ gũcokia ngatho nĩ mĩario ĩyo yario nĩ mũthuri ũcio ũrauga nĩ arutĩte wĩra ũcio mĩaka 13. Ena ciugo njega mũno ingĩtara andũ, na tondũ ndaigua ndagĩka nĩ 5, reke nyambe ndangathe irua rĩtagwo atĩa. Irua rĩtagwo grade 9 ya mbere. Gĩtũmi kĩrĩa kĩratũmire tũtangathe ũguo nĩ gũtuĩka nĩ tũikaraga thĩ ithuĩ na kĩama gitũ kĩrĩa kĩnene, machairman mothe gĩtongoretio nĩ Bwana Gaithuma, Maturanguru o ũmwe tu wĩtagwo Njathi wa Mbatia, na athamaki na atonyi arĩa moĩ kĩrĩra gĩkĩ na njĩra nene. Njuge twatuĩria riboti iria ciaumĩte kũndũ na kũndũ, tũkĩona grade 9 noyo ĩratoria icio ingĩ, na koguo nĩkĩo tũraugire rika rĩrĩ rĩtwo grade 9 ya mbere, tondũ mwaka wa 2023 twarĩ na rika rĩa gũtiriha 844. Ningĩ rĩrĩ grade 9 nĩ ciana citũ ciothe, gũtirĩ na mathĩna megũka ho atĩ mwarĩtua rĩrĩ nĩkĩ kana kĩ. Rĩu koguo nĩkĩo tũraugire. Tũgacoka tũkauga twĩna wĩra mũnene mũno athuri. Athuri mũthiĩ na mbere kuoya ciana mũkĩruithagia, na mũtigĩrĩre gũtirĩ mwana ona ũmwe wagĩa na thĩna, nĩgetha tũgĩe na rĩtwa rĩega. Na twathiĩ ũguo nĩ tũkũwini, ona to mũhaka tũke tũtinde tũkiuga haha nĩ ng'ania na ng'ania mwega. Rĩtwa rĩa mũthuri nĩ kũringana na ũrĩa monanĩtie kuma 2008. 2008 kuma hĩndĩ ĩrĩa tuoire kwĩ makanitha, tondũ makanitha nĩ ũkũigua acio nĩ marĩ na rũtha rwa gwĩta ciana na magaciruithia. No rĩu ithuĩ gũtũngana andũ marĩ 10 kwarĩ thĩna athuri, na nĩkĩo tũcokagĩria athuri aya kanitha ngatho. Na rĩu tondũ nĩ tuoire wĩra ũcio nĩkĩo tũrauga ona mbica nĩ ĩratuonia atĩ ta rĩu ihinda rĩrĩ ithuĩ twĩna ciana nyingĩ mũno, okorwo nĩ Kilifi, okorwo nĩ Mombasa, okorwo nĩ Nyĩrĩ, Murang'a. Last year nĩ niĩ mũnene wa irua, twarĩ na andũ 10,000 ũguo iria twahotete kũruithia last year but one 2023, tondũ 2024 tũtinakĩruithia. Na rĩu nĩ tũrona ta tũkũdouble tondũ aciari nĩ matwĩtĩkĩrĩte na njĩra nene. Gwa sekendi cigana ũna mũkũnyitanĩra ha kĩũria kĩrĩa ngũrĩtie, inyuĩ kanitha na andũ ta Good Neighbor mũrenda mũnyitane atĩa? Mũrenda kũrehe mwanake ũhana atĩa? Ĩĩ, rĩu reke njuge ithuĩ tũtikũgiria kanitha na tũtikũgiria Good Neighbor, no tũngĩenda mwana aume kũu ena qualities cia mũthuri mũgima ũkũhota kũiga mũciĩ wake, ũkũhota gwetha mawĩra ta maya marethwo, tondũ mbũri nĩ ciathirire, mũndũ ũkũgĩa na mĩtugo mĩega, onokorwo nĩ mũciĩ ndagatinda akĩũnyarira, ndegũthiĩ kũnyua njohi, ndekũnyita gũthiĩ, ndekuoywo nĩ imaramari, athiĩ akabundithio ũrĩa egũka kũnina bũrũri witũ. Na wa mbere twĩna ngatho nĩ thirikari itũ mĩaka ĩyo ĩngĩ tũraigua programu ĩyo ndĩrĩ ho ya counter terrorism, na nĩ mageretie mũno ciana, ona nĩ ũiguaga rĩu gũtirĩ ciana ciumaga na kũndũ gũka gũtũhũra ta mĩaka ĩyo ĩngĩ. No thirikari nĩ yatũrehagĩra tũkamahe lesson thĩinĩ wa iganda citũ, na ciana ikagĩra, na ciana citũ iria tũrutĩte, ndĩrenda gũkwĩra ona macukuru ithiaga igatuo prefect nĩ ũndũ wa gũkorwo marĩ andũ ega mena mĩtugo mĩega, na ngumo ĩyo ya athuri ĩgathiĩ na mbere kwagĩra. Rĩu ingĩenda gũkĩra Inooro nĩ rĩega, na Ngai witũ arĩteithie rĩtũre. No rĩu nĩ tũrarigwo atĩrĩrĩ, athuri marutĩte wĩra mũnene wa gũtigĩrĩra nĩ mona Inooro nĩ rĩaruta wĩra mwega, tondũ nĩ tũkinyĩtie ngoru ĩrĩa yagĩrĩire ya mĩaka 10, na tũtikona ona itangatho rĩngĩ tani ũguo ngakĩhũrwo ngakĩonwo atĩrĩrĩ atĩ mĩaka 10 kuma hĩndĩ ĩrĩa ndarikire gũkũ gũka gũkũ Inooro-inĩ, atĩ ona ndirerwo mĩaka 10 kana njũke njũrio mĩaka 10 wonete atĩa na Inooro. Ndamenya ũrĩa Inooro rĩrutĩte wĩra mũnene wa gũteithia rũrĩrĩ rũrũ rwitũ. Na nĩ tũmũhete gĩtĩo mũno, na mbara ĩyo ti yakwa, nĩ ya mũnene wakwa, na nĩ araigua arĩa othe arĩ koguo ti yakwa. Aya, Reverend, tũkĩrĩkia ũhoro wĩgiĩ, wĩna ndagĩka 3, tũkĩrĩkia ũhoro wĩgiĩ ndagĩka 3 ũguo, ũhoro wĩgiĩ kanitha na athuri na andũ ta Good Neighbors, nĩ ha mũrenda tũkinye na tũrere mwanake ũyũ atuĩke mũthuri na atuĩke mũndũ oneka agĩthiĩ na bara akoneka nĩ kĩndũ? Ingiuga atĩrĩrĩ, reke ngũhe history nĩgetha ngũcokerie, make a proposal. 1919 mbere ĩyo thĩinĩ wa Gĩkũyũ-inĩ gũtiathikagwo mũndũ, gũkĩgĩa mũrimũ wa mbĩa, bubonic plague kũrĩa Thogoto, kanitha ĩkĩhĩtũkia kiuga nĩgetha mũrimũ ũyũ ũthire rĩ, andũ mathikagwo. Thutha ũcio rĩ, rĩu tũgĩte nginya mĩtugo ya gũthika andũ atĩ ũyũ no mũhaka arore riũa, nga mũndũ ndathikagwo ngakĩ. No nĩwona nĩ kaũndũ kanjirie kanitha gagĩũka gathondeketwo. Nĩ ndakwĩra na thutha ũyũ no nguonie minute yandĩkĩtwo 1923 ĩkiuga kanitha, athuri a kanitha mathi makaroe irui. Ũhoro wa kũruithia airĩtu, ndigũkĩgweta ũrĩa gwakĩragwo, ũhoro wa maombolezi marĩa mathiagwo ũtukũ no kanitha yaninire. Rĩu thutha ũcio gũkĩte kanitha yanjia gũgathondekwo ũhoro ũcio. Rĩrĩa ngũragia atĩ nĩ ha tũtigĩtie atĩ arĩa mararuĩra kanitha-inĩ nĩ ha tũtigĩtie? It was a very genuine question, tondũ ithuothe tũrenda mwanake ũyũ agĩre na arũgame na akorwo e mũndũ mwega. That is the goal. Na especially mahinda maya, warora anake, kwĩ mũthenya last week kũrarĩ na debate, athuri meko matirathi ndaci, matirĩ ngemi, matirĩ mataha, matirĩ anga kĩondo, matirĩ kũ meko. Athuri nĩ gũcoka maracoka kanitha, tondũ kwĩ hĩndĩ maraumĩte. Rĩu nĩ gũcoka maracoka kanitha. Rĩu kĩũria nĩ gĩkĩ, rĩu tondũ nĩ gũcoka kũracokwo rĩ, what do we do? Na nĩ kĩũria ithuĩ tũreyũria. Rĩu harĩa tũngĩnyitanĩra nĩ ũũ, ũreri-inĩ ũyũ na hĩndĩ process ĩno rĩ, nĩ atĩa tũngĩmĩthondeka ĩtuĩke njega makĩria? Na tũririkane ta rĩu gwitũ rĩ, arĩa tũrarĩ nao, ona arĩa ndĩrathi, kũrĩa ndĩrathi the afternoon, ndathi kũndũ gwĩtagwo Mũgwa o gũkora iru icio. Ndagĩka ĩmwe. Ĩ ndagĩka ĩmwe ndathi kũmakora. Kĩũria nĩ gĩkĩ, ta rĩu ndathi kũmakora rĩ, nĩ atukanu. Kwĩna andũ matarĩ Agĩkũyũ, kwĩkĩ tũrĩ o maheo ndeto cia Gĩkũyũ na nĩ matuĩkire a global village. So ndĩreĩra no ndĩkirie na ciugo cia John 4. Mũtumia Mũsamaria erirwo nĩ Mwathani atĩ nĩ gũgũkinya hĩndĩ atĩ gũtigakoragwo ũrahoera ũrorete Jerusalem kana ũrorete kĩrĩma, nĩ ndĩrariganĩrwo ũrĩa getagwo, no ũrĩa ũkanyua maĩ ma muoyo, maĩ ma muoyo nĩ marĩthereraga kuma matumbo-inĩ make. We have to get to a place tuge the goal, mwana ũyũ akũre na akũre na akona muoyo egũkũ thĩ ona athiĩ kwa Ngai. So I think we have to find a way, and I would be happy to collaborate now, tondũ ũguo nĩguo thomeire. So I would be happy. Thank you very much for having us. Thank you, Reverend. Thank you muno, Mũthamaki. Na kĩrĩa ndathoma harĩ niĩ thĩinĩ wa ndereti ĩno yothe, kanitha ĩna itemi, athuri mena itemi, andũ ta Good Neighbor mena itemi. Bata nĩ mwanake ũyũ auma kanitha akagerera he mũthuri, tondũ no arĩtuĩka mũthuri, auma kũrĩ athuri akagerera he kiugo kĩa Ngai. Nĩ twanyitana hau. Thank you mũno makĩria. Na tũgũkinyia hau tabarĩra ya Uge Waku. Ndũmĩrĩri ciuma nyingĩ mũno makĩria, na tũkwĩhoka atĩ mũthenya ũngĩ nĩ tũrĩgĩa na gĩikaro ta gĩkĩ, tũthiĩ na mbere na kũrung'a igĩrĩ ithatũ, tondũ no nginyagia tũgathiaga na mbere na kũrĩmĩra ũndũire witũ. Niĩ rĩakwa njĩtagwo Gĩcimo Joseph. Mĩarahũko mĩega na kiumia kĩrathime. Thengio mũno, Gĩcimo. Na niĩ mwena ũyũ ũngĩ tuma na Kamau Karongo kuma gĩkundi kĩa Good Neighbors, magĩtũtarĩrio nao itemi rĩrĩa makoretwo narĩo harĩ gũtigĩrĩra atĩ mwana wa kahĩĩ ndanorĩra hau gatagatĩ-inĩ. Tũgũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ. Ndereti ta ici cia bata no ũcionire gũkũ kwa Inoro TV. Ndũkariganĩrwo tabarĩra ĩno ya Uga Waku ĩgũkinyagĩra o mũthenya wa Mwambĩrĩrio nginyagia wa Gatano, thaa 5 nginya thaa 7 cia mĩaraho. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njĩhia, ndĩrakwendithĩria mĩaraho mĩega.